Etekira kugeithika muno mwiroreri wa Kijinjo official o haria ungikorwo ri kwahoteka gukorwo ni utuku waku kana ni rucini kana ni miaraho etekira kugeithika na guku bururi wa Kenya ni gukugeithia muthenya wa umuthi muthenya kana rucini rwa muthenya wa umuthi na ni ndetikia ati wi thayu kuma hindi ria tukirigaine nawe thengio muno ni nyu mukoretwo mi part ya family no ya Kijinjo official nyu mutikirite gu subscribe ku like na gu share witwa murathime na kimwike wega muthenya wa umuthi ndikwenda gute mahinda tondu twaragia tugagicoka tugagikora ndagika citu ni githirire umuthi ni ngwenda gugicokeria Ngai ngatho ni gutuhe kanya gaka gagugika tugagicamania hamwe na inyuĩ na nĩnjũĩ na inyuĩ Ngai nĩamũigĩte thayũ ngwenda kũmũririkania tu o mawĩra marĩa twĩna mo kũrĩa mwena wa Europe mawĩra ma Dubai kũngĩkorwo nĩ ũracaria wĩra wĩna passport yaku twaugire ihinda rĩrĩ ihinda rĩa kũiga passport yaku nyũmba ĩtĩkĩra tondũ Ngai nĩahingũrĩte mĩrango mĩingĩ ĩtĩkĩra gũka nĩgetha twaranĩrie nawe nĩ ũkwenda gũthiĩ mwena wa Norway nĩ ũkwenda gũthiĩ mwena wa Luxembourg nĩ ũkwenda gũthiĩ mwena wa Denmark nĩ ũkwenda gũthiĩ Serbia nĩ ũkwenda gũthiĩ Croatia na ndĩrakwĩrire mũndũ wothe wĩna certificate yake ya either nĩ ũthiĩte college kana any vocational training institute ĩtĩkĩra kũhũthĩrithia certificate ĩyo yaku have you done plumbing nĩ wĩkĩte masonry nĩ wĩkĩte welding nĩ wĩkĩte mawĩra ma moko marĩa mathomithanagio thĩinĩ wa vocational training institute ũngĩkorwo wĩna ũhoti ũcio kana wĩna ũgĩ ũcio ĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũgũteithie ũkĩone mawĩra kũrĩa mwena wa Europe na namba yakwa ndĩracenjia no ĩrĩa ũngĩenda kwaranĩria naniĩ nĩ ũndũ wa wĩra no 0722278742 0722278742 ĩtĩkĩra kwaranĩria naniĩ na nĩ ndĩrakĩmũririkania ũhoro wa ndina itũ ya mweri 18 ya atumia muririkane ni tureranire na turagia na giathi kia mweri 18 tutigarite o andu anini tu mahinga andu 80 no kuhinga tukuhinga ndakurio kwanyandikira ritwa riaku na ugakinyandikira ka message nigetha ngagwikira thiini wa maritwa tondu tukaingira na maritwa mau gutire tutigakiria 80 na tukaingira uria tuokire we wagikorwo ati ni ugukihingiririo hari andu 80 ndukana kitu blame na ndiragicoka ndiragikwira uke na passport yaku mundu wothe ukwenda guthie cruise ship mundu wothe ukwenda guthie tour ya cruise ship just come with your passport ni tugakwerethera ni atia toge ni gwika nigetha tukihote gugikara wega karibu sana kuma ri twambiriria video no gukunyita ogeni nginya hindi ria turi mirikia wetekere kwaranĩria naniĩ nigetha tukibangane karibu sana kuma ri twambiriria video ino nginya riria turi kimirikia karibuni sana family ya Kijinjo official umuthi ni mwaki umuthi nie ndio kuria nguthie ndio kana kura ngwamba kura no umuthi ni mwaki Ngai nĩetĩkĩra tukorwo na ndungata ici cieri nigetha twarie riu umuthi ni kwaria ungĩkorwo wina kiuria giaku na mundu gwitwo Njoroge ngũcie muthenya ũmwe ni turiuka live nigetha andu muragie ciuria haha twi live tukahota gucicokia oho ile tiguo ni oroma no muthenya wa umuthi ni twagiuka twina muthuri murata witu witagwo Njoroge na karibu sana Mr. Njoroge ni twaguka asante sana tutirigaine twirigaine ukiumia githiru niguo karibu sana na ngakihoka wina thayu ni thayu na andu akuma kiri na thayu kabisa na muthenya umuthi ni tucereirwo ni muthuri murata witu ugwitwo Michael na Michael tuma haha nake o ndagika ingi na twakiaria maundu matiganite niguo na riu ni ndirenda atukira rifaire kana ndio kana kiuria gukuria no tutanamba kurania ciuria na tutanamba kuingira topic ya muthenya wa umuthi ngwenda o mundu oinyueri mundu ambe ageithanie thiini wa family ino itu ya Kijinjo nigetha tugicoke tugithie na mbere thank you yes kegugeithia mirori na muthikiriria wa Kijinjo official o haria hothe uri wi guku kwina wi kuraya nguria kana wi thayu na iko wi thayu na ithu twi thayu na ni tuoka guku nigetha tukorwo tugitheria kana tukiga maundu mothe na njira ĩrĩa yagĩrĩire njira ĩrĩa tugeragira maandĩko-inĩ kuringana na uria matariĩ ti uria tureciria kana ti uria tumabangĩte ni uria matariĩ ũguo
ni ndi thayo kuma itigana na ndakena gukorwo ndi guku thiini wa family no ya Kijiji Official na ni kundu kwega. Asante. Akondu subscribe ite no nguhoe gwakuo utige ritwa ru yandikitwo subscribe ni rarikinaga na D ni kuga wi thiini. Karibu sana Mr. Njoroge. Asante sana. Bakigatha Ngai tondu wa gukuhe mo. Thank you muno. Wa gugiuka na ni ukoretwo kirikira thimu. Thank you. Na ni ndu wa maundu maria tukoretwo tugikiaria. Mundu gwitwo Michael itikira kugeithia family no ya Kijiji Official na riu ndiguciria wi mugeni urathio gituika mwenyeji itikira gutugeithia nigetha tucoke tuthie na mbere. Thank you. Ni ngwe kamweke gaka ndimugeithie athikiriria neroreri a Keti Jijo gicokia ngatho ni undu ona uria munyitanagira aithu hamwe tu ithuothe tu family imwe na muno makiria ona uria Ngai twacokia ngatho nundu wa murathimite na gathi na mbere gukorwa gitongoria ona Debora ari munabii na mauga matingithia tariho koguo undu wothe ugikika ni gitumi kia Ngai ni gituramucokeria ngatho tuthie na mbere kumusupport na nigetha horo mwego kihunjio thi othe nigetha mwathani agicoke ona makiria ni tu haha ni Michael guo ndagwetwo na nigetha uhoro uria tukwaria wabangitwo na thitanombo na nigetha utuike wa gukinyaniria wendi wa Ngai tondu kurerwo mamuririe atiriri kuruta wira wa Ngai ni atia ni kumenya uria arekirie koguo ri Ngai no araturuta riri atwaririo tutikuga ni tukinyanirite no Ngai ni akuruta ayona ni ihinda riri thini wa family no ya Keti. Yes, karibuni sana na thank you ona ni tondu wa gutuika arata aitu Niguo ni twamunyita ugeni riu ri he kiuria ndiroragia na ndirakiuririe o haha na nigoda Mr. Njoroge tucokerie kiuria kiu no ni ukurio kiuria kiu in a better phrase ni mundu gwitwo Michael. That's good. Tondu nie ndiroririe atiriri twirwo na tuthererio wega okorwo ni turathima tu ni twiharirie okorwo tutirathie ni guku riu tugeikare twi sawa na beita no ri kiuria we no wenda guthi kuringana we no wenda guthi guohorage thiage ithaici ngurie kiuria ithaici matuini ni kwega ni kwega no wenda guthie no andu aria mathiaga ri makua ri maticokaga riu ri tondu tutimenya kuria mathiaga ri na no nginya guko kuma thia ni kwega to matiukaga no ko kwega kana kuru ndungimenya riu nikio matagicoka kanio matagicokaga no riu ri no we haku we ti thaici okorwo ni kuri guthii ngurie kiuria aca Njoroge thaici ngurie kiuria thaici America ni kwega no wende guthii taru ngigwa thaici no arihirwo ndege visa iho na wathi kuria guthi guceto na family yaku no urare guku sa no guthi ungithie yongero matuini ni kwega kwinjira cia thahabu gutire thina gutire ruo no uthi hwaini aboti no uthi hwaini thina waku ni ati ni ugukua atiriri tondu no ndakinya America no nguhurire thimu ngwire guku ngiguikagiria tubisa no riu no na between na America na iguru ni kukwega ni iguru kuringana nawe ni iguru na nikio tarenda guthi ku kwega ithaici okay sawa ithaici no igua ona wakurora wakinya miaka igana ndukenda guthie thie mani ku ndungikihura self wiragia andu riu kigo guku twina Adamu kigo kiugaga atiriri iguru rio riene ati ni kuri iguru tugathie abotige kigo kiugaga atiriri tini ndirauga iguru rio riene ni ria Ngai no thi ahete ciana cia kirindi nanyita ati aria kuma tigocaga Jehova gwataria maikurukaga ukirine gwataria maikurukaga ukirine gwataria maikurukaga ukirine uguo ri tungitwa korora ri mundu akwethiaga ku iguru kana ukirine mundu thia ukirine thia na guku iguru no akwiria iguru ni guthi thiaga ati mundu akwethiaga iguru nginya ona ukira maina gate mwathani njakira kanyumba kona-ini ku iguru kuria kiruru-ini nginya uga specify handu kona-ini na hekorwo na kiruru kona no migunda kona ni minene
Uwe buroti kuria ungiona yako nari. Wi sawa? Githiaga. Ni ndirathi. Titha ici. Titha ici. Michael. Ni uyu. Gwatuika atiriri. Iguru ni kwa Ngai. Na guku thiri ni kwa kinyithitie makinya make. Guku ahete ciana cia kirindi. Ciana cia kirindi. Ni kuri guthi iguru niguo ratwirire. Tera mundu gwitwo Njoroge nigetha onake ogoni aratujoini tuthie ni nguthi na mbere kuheana kirira giki tondu nikio kina maathani na kirira na nikio uhoro wa Ngai na witiki wa Jesu. Thiini wa Kolosai Akolosai 3 nigwenda tuthomerwo nigetha tuigue uria iguru kuthiagwo tondu riria wabatithirio ri ni wikuo na nä njugire atä igå rå rä tingä muthi no he hinda rä gå thiå thutha wa dalili ikuonanio nä getha gå kä gä na kå hunjio na nä getha andå maharä rio mathiä igå rå oguo auga ndå kwenda gå thiå muthi oguo nä guo Ngai abangä te tondå igå rå nä kå rä na thuri arä a 24 na kä rä kanä nä gä athirie no kå hingia tå kå hingia koguo ihinda rä rä a Ngai abangä te rä nä guo geka atä a å gathiä koguo wä na å bango-inä wa Ngai Akolosai kwenda uthome Akolosai 3 uthome kamuraini kemwe na kinya 3 Akolosai 1 3 1 kinya 3 Akolosai 3 1 kinya 3 1 kinya 3 haya kethome no maitho makwa matirona kirikaniro nĩ njega wathoma akorwo tukwenda kũmĩrectify no tũkũmĩrũngania kana ũgĩthomire neno nene tondũ no ũkĩhinya ta thimũ na no reke ona thome okay Akolosai 3 1 angikorwo nĩ mũriũkanĩirio hamwe na Kristo rĩ gĩcaragiai maũndũ marĩa me igũrũ kũrĩa Kristo aikarĩte mwena wa ũrĩo wa Ngai. Igai meciria manyu harĩ maũndũ ma igũrũ no ti ma gũkũ thĩ nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Kristo nĩwe muoyo witũ na hĩndĩ ĩrĩa akoneka ona inyuĩ nĩ mũkoneka hamwe nake na mũgae riri wake. Okay, so cokera fasi 2 na 3 aya igai meciria manyu harĩ maũndũ ma igũrũ no ti ma gũkũ thĩ nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩ thoma 4 Kristo nĩwe muoyo witũ na hĩndĩ ĩrĩa akoneka ona inyuĩ nĩ mũkoneka hamwe nake na mũgae riri wake. Amen. Riria warĩkirie kũigua ũhoro mwega nĩ njũĩ nĩ wabatithirio na muoyo waku ũguo nĩguo gũkua kĩroho ũkĩhithwo thĩinĩ wa Ngai. Rĩu rĩrĩa ũgakua Kristo okorwo nĩ ũkorwo hurũkĩte nĩ ũkariũkio tondũ muoyo waku wĩ thĩinĩ wa Kristo na nĩkĩo atwĩra tũtigane na maũndũ ma gũkũ thĩ tũmathage marĩa me kũrĩa igũrũ kũrĩa mĩoyo itũ ĩhithĩtwo tondũ nĩ twakuire na tũkĩriũkanĩra nake nĩ ngerekano. Rĩu we wĩ kũrĩa igũrũ na njĩra ya wĩtĩkio maũndũ macio nĩ ma wĩtĩkio. Rĩu koguo maũndũ ma gũkũ thĩ rĩ twerwo tũtigane nake tũtigane namo koguo rĩ kũrĩa igũrũ tũtingĩkweheria tondũ nĩ kuo rĩ na njĩra ya kĩroho na rĩrĩa mũndũ akuaga muoyo wake nĩ ũkuĩte muoyo wake nĩ ũcirĩkĩte wĩ mbĩrĩra-inĩ mbĩrĩra no ĩmwetereire no we muoyo wake we mbĩrĩra-inĩ rĩu rĩhĩ nĩ waku muoyo waku rĩrĩa we wetĩkia githĩ ndwetĩkirio no ũkĩbatithio nĩ ũndũ ũmwe nĩ ngerekanio atĩ we nĩ wakua tondũ nĩ ya kĩroho rĩu ũkariũkanĩra na Kristo ũgatũra mũtũrĩre wa kũrĩa igũrũ nĩ maandĩko maya na nĩguo werwo. Koguo wathiĩ harĩa mbĩrĩra-inĩ ũcio nĩ mwĩrĩ wahurũka o ta ũrĩa ũgacoka rĩu kũriũkio mwĩrĩ ũrĩa nĩ ũgacoka kũriũkio ũgakĩriũkio atĩa na ndũrĩ nginya nyama ũkariũkio na njĩra ĩno Elisha nĩ waiguire akĩrwo arathĩre na njĩra ĩno reke njuge rĩrĩa Mwathani ariũkire rĩ githĩ ndarera Toma hutia ũigue aheirwo mwĩrĩ na nĩguo Athesalonika 5 harĩa twendithire uga atĩrĩrĩ ũtwamũre ũtũtherie maroho na meciria maitũ na mĩĩrĩ mwĩrĩ waku ndũgũthũkio ũguo nĩ ũkariũkio we wĩ mwĩkĩ ũkariũkio ũcio nĩ hinya wa Ngai wathoma kũgundĩra uga atĩrĩrĩ kinya gĩcicio kĩu gĩkũrĩa igũrũ nĩ gĩkaruta kuo kĩo rĩu kuona na njĩra nguhĩ rĩ we mwĩrĩ waku nĩ ũkariũkio wĩna bata o ũmenyerere tondũ ũmamũre ũmatherie maroho na meciria na ngoro. Athesalonika 1:5-23 maroho na igakorwo irĩ ng'ima rĩrĩa Mwathani Jesu twakonithanio. Okay. Ũcio nĩ hinya wa Ngai.
ni witikitie ati Ngai hinya na akiumba oguo noguo agakuriukia mwiri waku akuhe riu mwiri riri wa roho ngirikiriria nigetha witikie urerwa atiriri thoma thiini please njokie hau thoma thiini wa Efeso 6 ni uranyita no bakunyita hau Akolosai iranyita Akolosai kana kitwa thoma thoma riri Akolosai 3:1 nginya 3 na ndaheana briefly to ndathi riu kiria ri ndaheana kwa ukuhe reke njoke nduge atiriri twambe tutige hau tondu muthuru ni ngumwira basi ingi thoma thiini wa Aroma 6 Aroma 6 wi hau ni hondu gwenda uthie muraini wa 3 kai Aroma 6 ni ho turi Aroma 6 mweri wa 3 kai mutoi ati riria twabatithirio thiini wa Kristo Jesu twabatithirio thiini wa gikuo giake tondu ucio riria twabatithirio twathikanĩirio hamwe nake na tugikua hamwe nake nigetha o ta uria Kristo ariukirio akiuma kuri akuo ni hinya munene wa ithe oguo ona ithuĩ tuturaga muturire mweru ikena mugwanja ni undu ri mundu arikia gukua ndacokaga gutuika ngombo ya mehia tondu ni twakuire hamwe na Kristo ni twetikie ati ni tugatura muoyo hamwe nake amen kiuria kirio kuritie kana nini kana mundu athiaga iguru mundu athiaga iguru mundu hindi iria muturire wa mundu ni wa kura iguru kirikanio kirikio turi tuthemage tucaragie maundu maria ma kura iguru tondu we warikia gukua wariuka na njira ya kiroho tondu mundu uria muthingu ni gukoma akomaga ukoragwo ugithie na maundu ma kiroho riu mwathani angiuka utacokete ri we ni kuhuruka wahuruka ndunakueta mundu mwihia koguo ndukahuru ihinda ringikinya ni kuhuruka weterere mwathani ukoma ukorwo ukomete weterere mwathani eke atia okay kuriukie ndacokie na njira nguhi akenjurie Mr. Michael kiuria maundu ma turia turumbuie tondu mo kurigana Biblia ikwira turumbuie maundu ma na iguru ni mariku macio thengio mundu Mr. Njoroge ni kunjuria kiuria kiega riria mwathani ambataga ni atigire atuhe kiraniro aitwa ni batairie nithi ndari aguthiiri roho cio wa mandagoka na riria goka ni akamuruta maundu mo ni akamuruta horo wothe wa ma tondu ndakaragi na kwira no ni maundu maria kaiguaga na mumbure maundu maria magoka thutha-ini ni horo cio wa ma naguo horo cio wa ma ri ni mwiciririo wa Ngai ni mathani ma Ngai naguo witikio wa Jesu utagucagura mathani na witikio ngoro yaku warikia ni ngoro yaku ni kuiguaga andu marauga ati ni muoyo wa roho mathani ma roho thiini wa Roma 8:2 mathani ma roho ri na ni wekaga ni kwaria horo tu ni ngoretwo ngienda kugia na mundu ngihota kundariria ni ndiui andariria atiriri mathani ma meragwo ma roho ni mariku mathani maya ma roho ri ndariria ona ndukanjire maingi rimwe tu unjire mathani maya ma roho ri ni mathani ma Ngai maria Ibrahimu ahingire na wetiki wa Jesu Ibrahimu ungirora thiini wa kiambiriria 26:5 erauga akimenyerera mathani makwa na matuiro ma cira na irira cia watho Ibrahimu ni mudera atiriri na akibundithia ciana ciake ni mudera riri riu ri wajira ni gwenda gucokia riu ni wanjuria kiuria kiu na thengio ni kiuria kiega muno ndukanagie na Ngai gitigani ni umoe macio 10 na mena mawira mamo ni mo marerwa atiriri thiini wa Roma 6:2 na no nyende thomero nigetha unyiteri reke thomo tondu kindu giothe ri no ciugo icio raria cia mandiko ni ndiciui aca ndirenda atirithie nigetha uigue irauga atiriri mathani watho ucio wa roho uria utumaga thiini wa Jesu Kristo ni undigithanitie na wathani wa mehia na gikuo kwi mawatho meri kendekie please he watho wa roho na he watho wa mehia na gikuo riu ungihingia watho wa mehia na gikuo ni kugwatwo ni kirumi utungihingia mehia na gikuo
ukugwatwo ni kirumi na warega kuhingia watho wa roho ri no kugwatwo ni kirumi riu ngwenda uthathaũria atĩ ngirikia rĩu atĩ ni ndenda tu watho wa roho ri ni maathani ni umwe ithe ndumoi maathani 10 oguo maathani ma 10 nimo watho wa roho niguo watho wa roho na maoira mamo hatari kuongereka na kuritũhĩria tondu mandĩkirwo na rĩrĩ na roho na kĩara kĩa mwathani na Ngai nĩ roho arĩa mamuhe na roho na nĩ mwacio aracaria riu ndehe rĩrĩ na tini nĩ nginya mũthikĩrĩria witũ tondu we wĩna bata mũno nĩkĩo tũikarire njũng'wa ĩno rĩu twĩre atĩrĩrĩ namo maathani maya na watho ũyũ wa mehia nĩ ũrĩkũ watho wa mehia rĩ wa mbere ngwenda gũcokia na njĩra nguhĩ rĩrĩa mwathani okire kũrĩ andũ ake mahunjagia maathani mahunjagia nĩ manyitaga irĩra cia watho na cia kũrũmĩrĩrwo no matiarĩ thĩinĩ wamo na matietĩkanĩtie na wĩtĩkio wa Jesu makahunjia no rĩrĩ ona matinda makiuria Jesu we nĩwe twĩre rĩu makĩrĩkĩria marĩ mwera mahiga koguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo na maathani ũkorwo nũrauga wĩna maathani tondu Jesu arauga atĩrĩrĩ nĩgetha njari ũndũ mũkũ understand athikĩrĩria atĩ rĩu mũrĩ atheru nĩ ũndũ wa ciugo icio ndamwĩra thĩinĩ wa John 15 nĩ ũndũ wa ciugo icio ndamwĩra no rĩrĩ mũtarĩ thĩinĩ wakwa rĩ gũtirĩ ũndũ mũngĩhota gwĩka nĩ ta rũrĩa mũthabibũ ũtarĩ thĩinĩ wa honge itarĩ thĩinĩ wa mũthabibũ tũngĩhota gwĩka akiuga twaikara thĩinĩ wake na akiuga kĩgarĩ thĩinĩ witũ ithuĩ rĩu tũhoe ũndũ wothe koguo rĩ maathani maya ũrahunjia rĩ tũtikũhunjia ta afarisai tondu mari na wĩtĩkio kũrerwo warĩa kũgĩa na wĩtĩkio mũkĩrĩte afarisai rĩ ndũkona thamaki wa Ngai tũtikũhunjia ta marĩa mahunjagia tondu matiarĩ thĩinĩ wamo na ningĩ tũtikũhunjia maathani matheri tũkũhunjia na wĩtĩkio wa Jesu tondu gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩheanĩtwo gũkũ tiga rĩu rĩake koguo tũngĩrĩeheria ona tugerie kuhunjia maathani matheri gũtirĩ kũndũ mangĩtũtwa koguo na njĩra ngwenda gũcokeria atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria maathani mawatho nĩ kũrĩ maita merĩ nĩ kũrĩ watho wa roho wa maathani na irĩra cia watho na wĩtĩkio wa Jesu naguo na wĩtĩkio wa Jesu Kristo na warĩa kũhingia macio mothe maathanĩtwo ũhoro ũcio wa marĩ no ũgwatwo nĩ kĩrumi na ningĩ wahingia watho wa mehia na gĩkuũ no ũgwatwo nĩ kĩrumi au ndũhota rũrathathaũra nĩ harenda gũthathaũra watho wa mehia na gĩkuũ nĩguo ndĩra ũyũ watho wa mehia na gĩkuũ ndakwĩra atĩrĩrĩ no ũkorwo ũkĩhunjia maathani mamwe kũrerwo atĩrĩ ũngĩkorwo hingagia mĩhĩngo ũngĩkorwo hingagia mothe no ũhĩngwo nĩ ũmwe wĩna kĩ wina nĩ hongorĩte yothe ta rĩu watho wa gĩkuũ nĩ ta kuga atĩrĩrĩ nĩ ũrahunjia maathani mamwe kana nĩ ũrahunjia no ndũreka ona bado na ningĩ ndũrahunjia Jesu nĩ ũrarehe rĩtwa rĩngĩ na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ heanĩtwo igũrũ na thĩ ũcio rĩu nĩguo watho wa mehia kweheria Jesu ukahunjia tondu niguo mwicirĩrie wake ukeheria ukaikĩria ona ũngĩkĩra maathani mũno Jesu atarĩ ho ũcio nĩ watho wa gĩkuũ na mehia rĩu koguo ngwenda gũkwĩra atĩrĩ tondu ũgire nĩ ũĩ maathani ma Ngai na irĩra cia watho na wĩtĩkio wake iria ciaheanĩria iria ngũkwĩra ikũruta wĩra wa mũico icio nĩcio watho wa roho na nĩguo tũmatũgĩe na mwĩthini wa Jesu na ũgatweherania na maũndũ marĩa magĩtwo naguo gũkũ maingĩ tondu kwĩhia rĩ nĩ kũrega watho ndikũtinda ngiuga maũndũ maingĩ tondu ũngĩthiĩ kĩrĩkanĩro gũtirĩ handũ ũrerwo ndũkanyue njohi mũno ndũkarĩe nyama mũno koguo gũtirĩ handũ ũngĩgiria mũndũ nyama ndũkarĩe mũno werwo ndũgeke atĩrĩrĩ ndũgatuĩke ngombe ũndũ ũrĩkũ no tingirie nĩ mũhiano ngũheanaga rĩu ngakiuga atĩ kwĩhia nĩ kũrega watho wanyita rĩu kana ndanyita ona gũtuĩka ndinathathaũka wega biũ ona haha watho wa mehia watho wa mehia watho wa roho nĩ wanyita watho wa roho nĩ ndaigua ũrĩa aratarĩria arauga watho wa roho rĩ nĩ maathani marĩa 10 ma Ngai na irĩra cia watho wamo na icio rĩ nicio cirehaga muoyo na wĩtĩkio wa Jesu ndauga wĩtĩkio wa Jesu nicio cirehaga muoyo hau mwĩra-inĩ ĩmwe hau nĩ ndĩretĩkia rĩrĩ ũhoro wa watho na irĩra ciho no rĩu rĩ tuoka haha watho wa mehia ndirĩ ndĩrathathaũkirwo wega na tinie muno nĩ mwĩroreri watho wa mehia rĩ nĩ watho ũrĩkũ ingĩhingia kana nĩ atĩ itangĩũhingia nĩgetha nduĩke rĩu nĩ nderehera kĩrumi kana gĩkuũ nĩ kwaga kũhingia watho ũrĩkũ ũcio wa mehia na kĩagwete kiugo kĩmwe gweta Njoroge thĩinĩ wa Revelation 14:12 rauga atĩrĩ haha nĩ harĩoneka ũkirĩrĩria wa andũ arĩa mamenyagĩrĩra maathani ma Ngai ona wĩtĩkio wa Jesu macio nĩmo ma roho no igua hena maathani hena wĩtĩkio wa Jesu koguo ũngĩkorwo icio cierĩ ndũrĩ nacio rĩ
na nutwite na ngoro kauga ndigwitikia Jesu kana ndigwitikia rweheria icio ri watho uraingira automatically wamehe riu nie hakwa ri hunjagia horo wa watho na wira na ona ungithina ni njui mwiroreri uria wananjindorera na uria wanathikiriria ni oitu hunjagia indo cigana watho na wira kana watho na injiri uguo ni kuga atiriri turahunjia uhoro wa maathani na uira wa Jesu na tukiuga uira wa Jesu ri ni kuga atiriri Jesu oka guku ri ni okire kuruta uira wa anabii uguo kirira kiria Jesu aheanire ri nikio twitaga uira tutiwitaga witikio tuga uira wake kana ni injiri uguo ni kuga atiriri ni kurumia maathani na gwika uria Jesu athanite tujagia andu uhoro wa indo cigana kuhingia maathani na kuhingia uira wa Jesu kuhingia uira wa Jesu ni kuga ni gwika uria Jesu athani kana uhoro uria arutanite ngayuka hagoria atiriri andu maruga ni marahingia uira wa Jesu na ni moe Jesu ni marumirire ni mekaga uria Jesu ugite we ni wekaga uria Jesu ugite gucokia thengi ni kunjuria kiuria kiega tondu ni ngwenda kumwira athikiriria ni ndaiguire Mr. Njoroge akiaria na nikio ndahoire na ningirwo kiama ni mwathani tondu ni okite muthenya wa umuthi thini wa media no anjuria kiuria kana ni njikaga nawe augire atiriri mbere ya thikiriria ati akiurio kiuria ni mwari wa ithe witu atiriri oririo kiuria kigina muthikiririe twirwo tigatangike ngoro ni twihokete mwathani ona ni muhokete Ngai ona ni muhoke kwawa kwina ituro nyingi gutangire uguo ingire kumwira ndathie kumuthondekera handu ndarikia ni kumwira nigetha haria ndi na nyumugie ho akiuga hau atiri undu uguo no kwariaragia koguo ri nie ni ndihokete maathani ma Ngai na witiki wa Jesu gitumi kia ndimwire uguo augire ati no kwariaragia ri mwathani gutire mundu ungimuruta roho wake na ciugo ici ni ngwenda ndicithome nigetha Njoroge amenye kiuria kiu nikio njukire ndimurie kiria kiratuma hagie mundu watuika no uge mwathani uguo no kwariaragia ri na rauga narahingia maathani ma Ngai na witiki wa Jesu ri mburia kiuria ki nigetha Njoroge atwaririe tondu ni hakwa ni ndihokete Ngai ati aruta aririo akandwaririo ungi ngakura kinya ria agoka agigotwira tuhianane nake ni rauga ati tutiura ukamenyithanio thutha-ini no twitwa mwene tukahianana riu ngwenda thomerwo ciugo ici nigetha Njoroge acokie tondu ni hakwa ni akĩnjuria kĩu ndacokia ciathome ciugo ici ri Njoroge acokia atiriri uguo arauga ni hokete mwathani na auga mwathani ati no kwariaragia ri is it he mundu ni ritwa ringi nyambe ngurute mehia ni ndi handu ndirauga ati Jesu no kwariaragia na ndi ndatwa ciugo cia Jesu tu ati no kwariaragia ndi ndauga to video twi nayo ndi ndauga ati Jesu Jesu no kwariaragia ni ndaheanire Jesu akiuga atiriri ndathi kumuthondekera handu haria gukorwo mukorwo ho ngiheana augaga atia kiu kuu ni kuga atia tondu andu ingi mukorwo mecirite Jesu akiuga ati ndathi kumuthondekera handu ri nigetha haria ndi mukorwo na inyui ho ri andu meciria Jesu athire kuria gwaka nyumba ati ona thaa ici no nyumba arahura agiaka nigetha ya maiko yarika amugire amuingirie tareke njoi hani Njoroge najua meario kanua ikurikitio ungereka ndiki nigetha warie hothe ni nigukuhete microphone wahe microphone na ngwenda urikia atiriri wauga atiriri na unyite kiuria gya kwega Isaya ni muthikiriria ni 55:11 Isaiah 55:11 haya uguo noguo mugambo uria njaragia utari njokagirira utahingitie uria ndiubangiire ndukaga kuhingia mubango uria ndiubangiire na ni urikaga uria wothe ndiutumite ugeke ciugo iria ciumite kanua ka mwathani ri mundu wa thi ndangicigarura no muhaka kwerwo irute wira wagirire uria itumitwo mwathani auga ni gutwiraga gutire mundu ungi ungeja kuga ati agarwo ni ta ngari igithie riu haha ni nguthie Kiambu ndorwo na guku kahua riu uguo ni ungeja kuga ati anga mwathani anga ni guthie uria andu meciragia ri aya rugamira hau mwathani ni gutugira agatugira kindu gutugira na guikarania na kindu kwenda muthikiriria nyite haha Jesu eguku thi akiruta wira wake ri egariraya ri
andå arä a mekembari na umu matiamuonaga tondå arä kä ndå touchable nä kä ndå kä ronekana tuge for example Nairobi andå ndangäakorirwo kä ambu må ndå wä na ikuru ndangäamuonire no anyita akoragwo na andå arä a na nä kä o nginya nä ethagwo nä andå nginya angä magä thiä kå ria å kire gå kå rä nä we tå retha nake Jesu akä må cokä ninyuä nä njå ä må tiranjetha nä tondå wohoro rä a ndä reka atä nä irio iratå ma må ke må njethe nona hä ndä ä yo rä nä angä akorirwo nginya kå ndå akomete ta kå rä akomete kå rä a iria-inä gå kä gä a na makå mbä rä arä handå specific arutwo makä må kora kå rä akomete makä må ria gä wä toro na nä gå kua tå rakua å guo harä handå specific na ndangä ahotire gå korwo thä inä wa Kati na akorwo thä inä wa Maiko na akorwo thä inä wa producer akorwo thä inä wakwa na akorwo thä inä wa må ndå Mombatha no anyita akoragwo handå in a specific place no anyita hä ndä ä yo Jesu e gå kå rä ndangä iganä rire thä inä wa o må ndå ndangä iganä rire no rä rä a akuire rä na akä riå ka rä nä ahotire through å hoti wa roho gå korwo thä inä waku rä u må thä å yå rä må ndå wä gå kå ugaga thä inä waå må ndå wä Amerika ugaga thä inä waå må ndå wä Canada akauga Kristo thä inä wa å guo nä ahotete gå korwo thä inä witå ithuo nĩguo in his na nä kä o rera ithe atä rä rä thä inä wa injiri ya Johana 17 å ngä thoma kuma mwari wa 4 arauga awa nä ngå gocithä tie tondå nä ndarä kia wä ra å rä a wahire njä ke atä rä u rä ngocithia na riri wa mbere å rä a twarä ndarä naguo twä hamwe nawe thä taneka atä riri wake wa mbere å rä a gocagwo naguo rä arä kä arä kiugo å guo kiugo gä kä rä nginya gä atå magwo gä kombe thä no gä tingä onekire nä må ndå na maitho nä guo aca tathikä rä ria nä rakå he time ya kwaria gä atå magwo gä kombe thä tondå Ngai rä ti gå kokire gå kå mba nä kuga ugaga kå gä auga kå gä a gå geka atä gå kagä a hatirä må ndå wokire akä oya nyundo kana akä oya hurumbarå akä anjia gå thondeka thä nä kiugo gä ake kä ombi kiugo kä u rä nä kä rona thä inä wa Johana akiuga atä rä rä na gå tirä kä ndå kä agä ire ho itarä ho niä tondå nä kiugo kä u we nä we kiugo kä a Ngai na ndombaga in physical ombaga in form of word na nä kä o rera ithe atä rä rä tondå Jesu nä mwä rä aheo Jesu ndarä mwä rä na ndarä må ndå nä mwä rä ahe å ngä thoma mũhari wa 14 uga atä rä rä na kä o kiugo rä gä gä tuä ka mwä rä å guo gä tiuma mwä rä nä gå tuä ka gä atuä ka mwä rä rä u kiugo gä kä rä kä mwä rä inä rä nä kä accomplishment ya kä o ya kå ruta wä ra å rä a kä hetwo kä ru rä u arera ithe atä rä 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 u njokia kana ngocithia ndä riri-inä wa mbere kuga gocithio nä kä nä å rä a gocagwo in word rä u twanjie kå må goca in word agocithio kana rauga agocithio kä atä a agocithio riri-inä wa mbere riri-inä wa mbere å guo arä kia gå thirä ndiå kanä ranyita arä kia gå thirä acokire bomu-inä yake acoka bomu-inä yake rä rä u ithuothe we ugaga wathi kå hunjia kä å gä thi kå hunjia wathi kå hunjia kiugo kä au må ndå wa wä Amerika ndärahunjia kiugo kä au rahunjia kiugo kä a Ngai gä kå gä thä inä wao tondå rä u kiugo rä gä thä inä witå na må ndå wothe å mwä hokete rä nä atonyete thä inä wake ndiå kana nä ranyita hä ndä ä rä a twä tä kä ra na maå ndå marä a må rå wa Ngai kana gatå rå me arä tie kana augä te rä hä ndä ä yo nä guo tå iganagä ra thä inä wa kana hä ndä ä yo nä guo gä ikaro kä rä a augire athi gå thondeka nä getha harä a rä koragwo tå korwo ho rä ndaugire må gakorwo augire nä getha harä a ndä koragwo må korwo harä a ndä må koragwo må gä age ho nä ha hau nä kå ra igå rå kenjaria na waria hau atä rä ngwenda å tigä ndä kie gå he mike nguga atä tå tiä gå thiä må no tå tikore tondå waria no ngå nginya ndagä ka twendi aca nä waria ngwaria nä cokagia na mandä ko ta tå thomere haha tuä no ä hakuä no mä hutä ndä kahore 15 auga atä kä arä kiugo å thome wa akorosai 15 nake nä we må hianä re wa å rä a Ngai ahana o we å tonekaga na nä we wambire
kurigithathwo indo ciothe itanombo auga atiriri nigetha thie basi ingi nguthia Efeso ino no ta thimu nigetha ndimuonie uguo arauga na ndimuguhe basi igiri nigetha ndekearie wenda uthome Efeso ino kiria Efeso ino thome 4 njoke mu experience Efeso 1:4 kuringana na uria atuthurire thiini wake thitanombo nigetha tutuike atheru na twage kaugu ndikwenda tuthie mbere atiri muthuri uyu nucio urandika horo giki ni kirika kandikekeruo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki ni kirikaniro niguo ndoria atiriri kegure kicokeria kiuria please wori ukahe hinda ureke njari njoke ngucokia mothe ciugo ici kiandiko giki kirerwa atiriri 1 Timothy 3:5 kekerirwo Ngai ngoro-ini ya mwandiki kina uhoro wa kiguni uhoro wa kurutana na gukania andu na kumonia njira ĩrĩa yagĩrĩire ya uthingu nigetha yagĩrĩire please ibuku rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩna Old Testament na New Testament twathoma Kolosai 1:15 na twathoma Efeso 1:4 reke rĩu explain Jesu woka gũkũ rĩ we muthomi wa kĩrĩkanĩro na nĩguo ngwendia tu mari tugathĩrĩrio erire mundu gwitwo na thereri atiriri ona itakuona ona wi haria muti-ini ri no ndakuwi niguo no ndakuonete akimwira ti theru eno Mesia koguo ri Jesu arerwo ona thitanombo ithuĩ ri arikuo na botigi tiga ithuĩ ona ithuĩ twari thiini wake o twe wathoma hakenda hanini Efeso ri tukiorererio we na ero no wambere kurigitha kindu ni ari mumbe ti kiugo tu urauga kiugo ndakuberwa kwira atiriri akimwira ono tawe no guonete mwathani arauga atiriri umamure umatheri no horo waku uhoro waku niguo wama umaige thiini wakwa na kiuga ku thiini wakwa Jesu one guku ri ndani ndakwira uhoro wa mundu ni meciria ma koguo utige kumuhuthia ateuge kiari ukiugo kiari kiumbe na no worandikira Musa maathani ena mwiri wa Ngai na nowe uraturathima no orera mundu gwitwo Ibrahimu Sara agatheka kenyamba gutinia hau Mr. Michael twambe tweherie kiugo kuu gia kuhuthia ndanahuthia Jesu tondu ona in the original form ri ari kiugo in the original form point yakwa yuma riri no wambere kurigithathwo kenya mbere ndari ati maica ati o kiambiriria niguo arigitha ndangikura twarigithathwo hindi na uge atiriri he ndari kiugo he maundu na mutafautishe na nitukomari urauga atiriri arauga cokio riri-ini wa mbere uria ari naguo me hamwe na ithe thitanagia uguo nginya thitanagia ri ari oho no ndari kimwiri riu hono turoranira thikiriria twathomerwo ni acha ni atuthomera abatie kuruta ni uguthoma akirijo ni kohoroka nini hanira tha nini ena turathoma yothe ni kohoroka nini ha Injili ya Johana tuigua riki tuthomere nguri atiriri muthuri uyu ndigo gwitikiria wambe utambite guthoma hau Injili ya Johana wa imwe tuone kana ari mwiri-ini Johana tathoma Injili ya Johana imwe kinya 3 imwe tathoma haya kiambiriria-ini kiugo ari kuo ari kiugo koguo ti kiugo kiari ari mundu ni kiumbe niguo thina mbere thoma kiambiriria-ini kiugo ari o kuo na atuire hari Ngai nake ari o Ngai kuma o kiambiriria-ini ucio kiugo hari Ngai no menye rathoma Biblia ya thimu Biblia ibuku irauga atiriri o kiambiriria ri uhoro wari o kuo naguo uhoro watuire umenye ino ri ino ni refine okay tareke jarie kiuria hau twiha uhoro wari ngurie twi hau atiriri Akolosai auga atiriri no wa mbere kurigithathwo koguo na ndari mwico ona kiambiriria akirigithathwo kiumbe ti ati ni kiugo gikiyana ta kiugo uguo arigithathirwo na njira ya guciarwo kana kumbwo athikiriria kurigithathwo ri kurerwo ona ombirwo arerwo atiriri ona na muhianire wa Ngai ena muhianire wa Ngai thiini wa maandiko ma Ngai thiini wa Filipi kurigithathwo ni riri kurigithathwo aumire thiini wa Ngai tondu Ngai ri Ngai ena hinya ona hau tutingirwananirwo kiria ndiroranirwo nawe ri uthikiririe ri werwo no warigithathirwo koguo ni kiumbe na ndakwira muhiano ni wetikira riu kirore haria ngukwiraga point yakwa yuma atiriri weri urauga atia guku ri
ndangihota kuingira kwa mundu na rauga atiriri muikare thiini wakwa na kiugo giakwa thiini wanyu njikare muikare thiini wakwa na kiugo giakwa thiini koguo ari na power we wetikira ri ti mundu ukaga kaingira uguo ti kindu kiingiraga thiini waku no ni that belief wetikia ti ati ni mundu ukaingira maguru maku ni wetikia ucio waikara thiini wake ni wetikia na kiugo giake ni wetikia riu we uhoe kindu giothe wende ru gukwiraga atiriri tukiaria haha nigetha tuone tondu ithu turona ru handu hanini na ni ngukwenda kuhagweta tutirora ni muno abo thikiri ona ko ni hanini hari undu reke go interject Michael arauga atiriri hindi ria Jesu ari guku mundu ri mundu atana ne anotaga turumeri gitiguo mundu ri ndangiaiganirire hari o mundu no nginya angĩcokirio in the original form ya kiugo nigetha aiganire o thiini wa mundu thaici tuikaraga twi thiini wa Kristo gitiguo tondu riri hindi ino mundu ugwitwo murata wake egukua mundu ugwitwo etagwo Lazaro akua ri mwari wa nyina augire atiriri korouma haha ri muru wa maitu ndangiakuire korouma handu hariku koguo hindi iyo agikua ri ndari itura ringi tondu ari itura ringi koguo ndangiahotire gukorwo itura ringi na korwo handu hariku ona gwatuika no amenyaga no riu thaici ri angitua ungikua abatare gukuriukia ri arabatara guka onekane kana arabatara hinya uria wake riu inward arabatara apia inward to mo glorify not in physical body to glorify in his original form of word tondu uga ati kiugo kia Ngai nikio kirutaga wi he kiurioria mundu ucio akira ni ericerire ndurabatara gukinya urabatara o kiugo nikiu riu ekiu he ciugo anjuria ndira kuga atiriri Ngai wira uria arutaga ri Ngai weri Ngai ndarutaga uguo ati tuge no muhakathi iguru nguhate kuruta we ukorwo agiguteithia hinya wake roho toru na mbereri oke ambiriria ri roho wa Ngai ari ho no wabangaga umbi akaukomereirie riu no ngukiugaga atiriri arikia kumbari tucoke ha tuge atiriri roho wake ari naguo na hindi ogithe tiwara tumwage roho ari na roho ne na hinya ucio wa kumenya mundu we hana kana wa kumenya meciria maku no githe ndakina fomu ino uyu arauga githe ndamenya meciria ma Nathania na ari oguku hindi iyo githe tiguo koguo githe ti roho wake okirutaga wira Ngai akamuonia na ndenda kumenya meciria ma riri andu to niamo ngire ucio ti roho wa Ngai riu point yakwa yuma haha tiriri nigetha tuthi na mbere kukiaria tutigwekeria undu umwe na niwe warathimire Ibrahim Jesu na niwe ureka ati nigetha riu hono ngwenda twariria aonyonia atiriri ucio ni Ngai tondu Ngai the onanitio thiini wa Daniel na konanio Revelation 4 ndari hindi ngugana ucio ni munene na niwe erire mwathani tumbe riu tutie kuoya Ngai tukamuiga ni mwathani koguo ri tukaugia ati mwathani ati na mwiri uyu ari naguo ndangihotire kuingira thiini wa mundu hau no ngwenda tondu mathuri ni gwika atia ni kurungana ni ari na hinya ucio tondu utwiraga atiriri utubundithia ati nake agikura akiuhigaga agikura akineneha akiendagwo ni Ngai na andu ugi ucio ari na ari murathime tondu ona ati ndari na ugi niwe ugi okay no riri haha ni tondu undu utangahotikine ni mundu ri okire riu na njira ya kuria Ngai ukimwitikira na nigetha tondu mundu ndagiahotire ri akionania no ahote koguo Ngai na ugicathia ingira thiini wake tondu ni uria thiki ati Ngai na arawa atiri Ngai ri thiini wa Efeso thi wa kosaire gwatiri Ngai wothe ri ugitikira kuingira thiini wake tondu kihumo kia ugi ni kumenya Ngai na kumenya ucio mutheru wa Israeli. Riu ndio ndori atiriri Jesu ni abataraga kumenya Ngai Jesu kana amui already Jesu ri uria watiri gucokerie ona mbiro hanene na Ngai ndonire ari undu wa gukumbatiria no kwinyimire agiathika kehia na ngoma ndari na bata wa kumenya Ngai already ni amui na ndari na bata wa gutuika wa kugia na ugi tondu we mwenyewe niwe ugi ucio ni abata tondu kurerwa ati ni maandiko na ni mo turafuata agikura akiukira agikura kinenehaga akiuhigaga dogo kiuga ati abotige maandiko mauga ri ti maandiko turafuata abotige tuthie kahora akiruka ni werauga na mwaraitha tutira maandiko mazuatiriri reke tuge atiriri guhe maandiko tondu moi na ni njiguo kiuga ha agikura akinenehaga akiuhigaga
akiuke nä kå neneha kwenda icio itina thä na na akä å hä gaga tondå rä rä ambire akä waå å ngai agä athä ka maå ndå macio magä itä kä ra rä u akäanjia kwä rirä ria maå ndå macio magä itä kä ra o ta å rä a we onawe kä humo kä a å gä rwo nä kå menya ngai na å menyo nä kå menya å rä a må theru wa Isira koguo ti kä ndå anengerirwo nä cietä kä rire koguo ndå kiuga Jesu atä ndakå rire na mandä ko nä marauga akä å hä ra githä ndauga å guo nä tå tie ona twacoka hau noguo makuga ä ra tå tikoranwo rä u ngakwä ra atä rä rä nä we mwathani å yå wombirwo na å gathoma thä inä wa Efeso rä atä akä orererio ithuä na njä ra yake tå tuä ke ciana ciake na thä tanombwo we yakå yo na thä tanombwo koguo akiuga nä kå gä akä rwo nä ngai tå mbe rä tondå ti ngai wombaga atä kiugo kä u rauga rä akä rwo nä tå mbe må ndå hiana ithuä acio nä andå erä mararia nä guo akä å mba må ndå acoka akä må hurä akä må he mawatho na nä guo harä a Edeni arakua gatå rå me kanjirie gå kua hau akahumba Adamu na Iva rũa akamaingata Edeni rĩu nĩ getha tũikare na grace period ĩrĩa njĩrire mwarĩ wa ithe witũ kinyagia hinda rĩu na grace period mwathani tondũ we handũ arĩkũ gatagatĩ gaitũ na Ngai koguo na njĩra nguhĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ merĩ rĩrĩa ndagũthikĩrĩirie na nĩnguga mbere athikĩrĩria rĩ ndaiguire ũrĩa ũrahunjia ũhoro wa ũthamaki wa gũkũ rĩ wa thayũ rĩ na ũrĩa ũrahunjia ngahe mũndũ ũngĩ gũka wĩtagwo Daudi rĩ thĩna hau ngĩona hena thĩna no ũthamaki ũrĩa ũrawĩiga rĩ harĩa tũroranĩrwo ti ũyũ nä thä njerå ĩthambĩte tondũ ĩno nĩ yathahire na maria kä ngai ndagĩũka gũkũ gĩkũgũrũ kwa mehia ngĩona hau nĩho tũroranĩrwo no rĩtwa rĩ Daudi rĩ ĩnginye point yakwa nĩgetha ũmenye ũrauga he rĩtwa rĩngĩ rĩroka rĩraheanwo rĩ ngĩona rĩu nĩwagĩa na hau mũrũ wa Daudi rĩ nĩwagĩa na ngai ĩngĩ rĩu ndoria atĩrĩrĩ nĩ twamba kwereana hau ũrĩa tũgũthiĩte tũtanathiĩ hau rĩ nĩ amba werũ ũrĩa tũkwaragia wetĩkĩra Jesu twĩ hamwe rĩu ndoria atĩrĩrĩ tuga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩ nĩ gũthambio kana nĩ kweherio kũrehwo ĩngĩ thĩna ũrĩ Ngai augire nĩ kũgĩe thĩ na igũrũ gũtiarĩ atĩ uge harĩa rĩ koguo rĩ yarĩ aihũrie maĩ ĩgacokio ũguo gĩkĩ ũguo thĩ rĩ nona thĩ thikĩrĩria ngũrĩkĩrie nyite arauga o kĩambĩrĩria rĩ Ngai akiuga nĩ kũgĩa igũrũ na gũkũ thĩ kwarĩ maĩ gũkũ nona gũkũ rĩ kwarĩ nduma na maĩ rĩu kũracoka maĩ iracoka ũguo maĩ yacoka ĩihũre maĩ tũkorwo twĩkũ hĩndĩ ĩyo ithuĩ twakorwo twĩ matu-inĩ mĩaka 1000 na nĩ na thikĩrĩria tũthiĩ kahora tondũ gũkũ thĩ ĩno rĩ ona gũtirĩ gwaikara mũndũ mĩaka 1000 tondũ na Adamu rĩ he ũrĩa waikarire mĩaka nĩ waikarire tene mũno koguo rĩu thĩ ĩno ya wĩhia rĩ nĩgetha rĩu andũ caitani atherio caitani yakua ninwo athira rĩ rĩu na andũ ehia mathire rĩ iũmbwo ĩcoke ũrĩa yarĩ Ngai ndangĩhotwo na ũmbi wake no rĩu rĩ hau nĩho ndonire tũkĩũranĩra ũguo ũrauga ũthamaki rĩ na ũthamaki ũyũ rĩ ngagũrĩkĩrie na ũthamaki ũyũ rĩ wa thayũ rĩ Jesu nĩwe mũthamaki wa thayũ koguo hatirĩ mũrũ wa Daudi gũka ahunjie ũthamaki wene rĩu Ngai kwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ndeke warie mwenda thome kiugo gĩkĩ nĩgetha wambe explain tondũ ndingĩtigana nĩ ndĩakeria ndĩ nyika tũthomerwo basi ĩno ũtwarĩrie ũthamaki ũcio tondũ ugire atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ wĩho na Ngai nĩwe ũmenyire ũmũthĩ no mũhaka twarĩrie nawe tondũ njĩtagwo ithe wa Njoroge rĩu tũthomere thĩinĩ wa rĩrĩa thĩinĩ wa atũmwo 4:12 acoke rĩu Njoroge ambĩarie ndaria mũno Atũmwo 4:12 Atũmwo 4:12 haya Atũmwo 4:12 na ndona rĩrĩ rĩtihanĩine na ũtũgĩrathoma na rĩrĩ ona ĩno nĩ ĩyo no nĩ rarĩ nĩkũmenya kana iratwara 4:12 na rĩrĩ onokio ndũngĩoneka na ũndũ wa mũndũ ũngĩ amu gũtirĩ mũndũ ũngĩ waheanirwo ũngĩhota gũtũhonokia awathuri a kĩama makĩgeka mũno atĩrĩrĩ ngwendaga 12 na ona ũguo kĩkuũ gĩaku nĩ kĩhũthũ mũno no rĩrĩ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ nĩ kĩhũthũ mũno tũngĩthoma na rĩrĩ gĩkĩ gĩakwa nĩ kĩega mũno no gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩu nĩkĩo ndera mũndũ gwĩtwo tondũ nĩ twanyita ndera mũthuri ũyũ gwĩtwo Njoroge atĩrĩrĩ Mr. Njoroge atĩrĩrĩ ũngĩgĩa na rĩtwa rĩngĩ ũrĩrehe handũ ha mwathani rĩ nĩ ngai ĩngĩ kabisa na nĩ njũĩ ũguo no nĩ ngai ĩngĩ rĩu Daudi angĩũka ahunjie thayũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mwathani tondũ rĩrĩa aumĩrire Melisedeki aumĩrĩra ithe witũ Ibrahimu rĩ amũheire mũgate akĩmwĩra Ngai ũcio wakũhotithia ũhote kũrũa mbara ĩyo rĩ nĩwe wa kũrathima Melisedeki mũthamaki wa thayũ koguo thayũ ndũngĩonekana mũrũ wa Daudi na no rĩrĩa tũkũhunjagia augire atĩrĩrĩ ũcio waria nĩwe thune ĩrĩa ya Daudi
ucio watwira ni tuguthia tuhe mugate ucio wa muona maĩ ma mwĩtũ ingire Jerusalem ri ni mũrũ wa Daudi thĩinĩ wa Revelation 22:6 rĩu ngauga atĩrĩrĩ tonani ũrĩa Ngai nĩwe ngĩgũka rĩu ĩtĩkĩra na wĩtĩkĩra kũhorera rĩu nĩgetha rĩrĩ kĩrĩa kĩoe mwerekero ũngĩ nyambe ndehe haha kĩndũ kĩa mbere thĩna ũrĩa ũratũria nĩ mũnini nĩ mũnene mũno tũrarĩo nĩ Mũroma tũthigethete agatũthegetha agatũnina Mũroma kuga Mũroma nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩa kĩambunirwo kana gĩathondekirwo nĩ Roma gĩgĩkinyĩrio andũ magĩkĩoa ta gĩkĩao wambe ũnyite wega thikĩrĩria nĩraigua gũkĩrwo atĩ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũninwo icokio maĩ tũthiĩ igũrũ mĩaka 1000 niĩ rĩrĩa tũpurubu na maandĩko maya tũigue kana nĩ igũrũ tũrathiĩ gũikara kana tũroka kana ũthamaki ndĩraria ũhoro waguo ũthamaki wa thayũ rĩ nĩ wa gũkũ na ti wakwa niĩ ndirĩ handũ ngoragwo na ũthamaki wakwa ũhoro ũcio njaragia wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ rĩ kũringana na Danieli rĩ tondũ Danieli mũthamaki ona kĩroto Nebukadineza rĩ Danieli nĩ aroka kũhe mũthamaki kĩroto kĩu na ũtaũri wakĩo Danieli ta tũthomere kĩti aya ona tũtanamba gũthoma rĩ thĩno rĩ thĩno twarĩkia gũthamaka na Kristo mĩaka 1000 rĩ nĩ agoka gũkũ tũikare gũkũ rĩu nĩ njerũ igakorwo rĩerũ njerũ na igũrũ rĩerũ no tondũ harĩa maandĩko marauga atĩrĩrĩ nayo thĩno nĩ igakũnjwo atĩa gũkũnjwo githĩ ti literally gũkĩnyitwo nĩ matu marĩa magakũnjwo coro wa 6 matu marĩa makũnjwo gakaujo ta ibuku rĩa gĩkũnjwo marĩa makũnjwo thĩno nĩkĩ makũnjwo tondũ maandĩko marauga maandĩko thĩno nayo tondũ igakorwo ihuire maĩ na andũ ona mwathani agĩthiĩ kwĩna iruga rĩa nyoni rĩa andũ akuo igakorwo ihuire nithigeria thĩno ũguo igakorwo ihuire maĩ thĩinĩ wa ngwĩciria nĩ gũkũhete kahinda gaku ga kwaria nĩ ndorio nĩ madamu ngareka njokie atĩrĩrĩ igakorwo ihuire maĩ tondũ andũ nĩ makorwo makĩrĩtwo magathira igakorwo ihuire maĩ na andũ matheri rĩu andũ amekũrĩ igũrũ nĩ kwĩna rĩrĩ thĩinĩ wa Revelation 19:17 rĩ nĩ agetana iruga rĩa nyoni ciũkĩirie andũ arĩa othe magakua ehia tũgĩthiĩ kũrĩa matu-inĩ makarĩo nĩ nyoni thoma 17 ũigue nĩguo nĩ makarĩo nĩ nyoni nĩguo handĩkĩtwo nĩguo tũroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo makĩrĩo rĩ nake Jesu ena gũkũrĩa igũrũ rĩu nĩ gũthiĩ ithuĩ twathiĩ igũrũ nacio nyoni ciatigwo ikĩrĩa icoke nĩ igacoka ikue mĩaka ta 1000 nyoni mĩaka 1000 rĩu tũgakorwo twĩkũrĩa igũrũ nĩguo maandĩko marauga twakorwo twĩna thamaki na Kristo thĩinĩ wa Revelation 20 niĩ ndikwĩra gũkwĩra nĩ ũrehingĩca ngwenda tũigue maandĩko kĩti ngakiuga atĩrĩ wathoma rĩu kanjũria kana nĩ na kĩũria thoma thĩinĩ na tũtirathoma kũndũ kũngĩ thoma thĩinĩ wa amboti gũthiĩ Danieli ambothi rĩrĩ thiĩ kũguũrĩrio 20 thiĩ Revelation 20 tũgũthiĩ ithuothe tũthiĩ kũguũrĩrio ona nĩ kaba tũthome rĩu tũhinge ona tũthiĩ biũ tondũ rĩu niĩ ndaigua rĩu thoma ĩrauga atĩa mũhari ũrĩkũ anjĩrĩria mũhari wa mbere ũcio wa Shaitani kũnyitwo tũthiĩ haya ngĩcoka ngĩona mũraika aya endera-inĩ rauga atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩa 1000 ngĩcoka ngĩona mũraika agĩikũrũka kuma igũrũ anyitĩte macabi ma irima rĩrĩa rĩtarĩ mũthia ona mũnyororo mũnene na guoko gwake nake akĩnyita ndamathia oyo nyamũ ya tene na noyo ngoma kana Saitani akĩmĩoha mĩaka 1000 akĩmĩikia irima-inĩ rĩu rĩtarĩ mũthia agĩcoka akĩrĩhinga na akĩrĩtuma nĩgetha ndĩkahenie andũ a ndũrĩrĩ rĩngĩ kinya mĩaka 1000 ĩgathiĩ rũgamĩra hau thutha ũcio abotige tũrathiĩ kahora nĩ anyitwo mĩaka 1000 ahingĩrwo irima nĩgetha ndĩkae kũhenia andũ rĩngĩ nginya kĩ mĩaka 1000 Shaitani ahingĩrwo andũ mekũ marahenio mekũ mena Jesu matu-inĩ abotige ndũkarie mũthuri ndũkarie kiugo na kĩmwe ndũkarie na ndũkanjũrie kĩũria reke ngũtware kahora ndakwĩra kĩrĩa nĩkĩo mwerekero ũngĩ ũreke njarie tondũ ndakũhe time itekwaria ũkire ki tũtindĩke ũhoro ũyũ andũ aya rĩ ngiri mĩaka ĩno ngiri yatuĩka Shaitani ahingĩrwo irima irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi nĩgetha ndagacoka kũhĩtithia andũ tuthi na mbere tuthi mwari wa inya ngĩcoka ngĩona itĩ cia ũnene
na aria macikarĩire makĩheo hinya wa gũtuanĩra ona nĩ ndonire mĩoyo ya andũ arĩa moragĩtwo nĩ tondũ wa kumbũra Jesu na kũheana ũhoro wa Ngai. Ningĩ matiathathaĩtie nyamũ ĩyo kana mũhianano wayo na matiekĩrĩtwo rũũri rwayo mothiũ-inĩ kana moko-inĩ mayo. Tũthiĩ na mbere. Nĩ magĩire na muoyo rĩngĩ. Magĩcoka muoyo. Na magĩathana amwe na Kristo mĩaka 1000. Maathana kũ no kĩũria ndĩrona ndigacokerio. Andũ arĩa angĩ makuĩte matiacokire muoyo kinya rĩrĩa mĩaka 1000 yathirire. Tũthiĩ na mbere. Kũu nĩkuo kũriũka kwa mbere kwa arĩa akuũ. Gũkena na kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ handũ kũriũka-inĩ kũu kwa mbere. Gĩkuũ gĩa kerĩ gĩtirĩ na hinya wa gwĩka andũ acio ũndũ ona ũrĩkũ. Magatuĩka athĩnjĩri a Ngai ona a Kristo na nĩ magathanaga nake mĩaka 1000. Thikĩrĩria ngũrie. Marathana mekũ? Marathana mekũ? Toigua atĩrĩrĩ mĩaka 1000 ĩno ĩgacokio maĩ na ĩkunĩkwo nĩ maĩ. Nwanyita? Tũcoke tũthiĩ igũrũ tũikare igũrũ mĩaka 1000. Wona thĩ ĩno yaninwo rĩ rĩu thĩ ĩno yũke ĩkĩrwo thĩ ĩngĩ njerũ. Tũcoke tume igũrũ ningĩ tũke gũkũ thĩ. No kũringana na kũguũrio kwa Johana rĩ ĩrauga Saitani nĩwe ũranyitwo ahingĩrwo irima. Nwanyita? Nĩgetha gũkũ rĩ ndakae kũhĩtithia andũ rĩngĩ. Andũ marahĩtithio me matu-inĩ mĩaka 1000 kana marahĩtithio me gũkũ. Ithe Saitani ndaranyitwo nĩ tondũ andũ me gũkũ thĩ matikae kũhĩtithio me kũndũ kũrĩkũ? Me kũndũ gũkũ thĩ. Mĩaka 1000 rĩ nĩyo ĩtagwo mĩaka ya ũthamaki wa thayũ. Ũthamaki ũrĩa Danieli aririe ũhoro waguo thĩinĩ wa Danieli 7 mũhari wa 26 na 27. Ũtũthomere Danieli 7. Thoma Danieli 7. Danieli 7. Mwari wa 26 na 27. Mwari wa 26 na 27. Danieli 7 26 na 27. No rĩrĩ kĩama nĩ gĩgaikara thĩ gĩtue cira nake atunywo ũthamaki na aninwo biũ. Naguo wathani na ũnene wa mothamaki mothe ma gũkũ thĩ nĩ kaheo andũ a Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wao ũgatuĩka wa tene na tene. Nao anene othe a thĩ mamatungatagĩre na mamathikagĩre. Cokera mwari ũcio wa 7 rĩngĩ wa 27 rĩngĩ. Naguo wathani na ũnene wa mothamaki mothe ma gũkũ thĩ nĩ kaheo andũ a Ngai. Nĩ kaheo andũ a Ngai. Ĩno yugaga arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ igũrũ. Thira mbere. Naguo wathani na ũnene wa mothamaki mothe ma gũkũ thĩ nĩ kaheo andũ a Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wao ũgatuĩka wa tene na tene. Nao anene othe a thĩ mamatungatagĩre na mamathikagĩre. Nĩ andũ arĩkũ acio maranengerwo ũthamaki atĩ andũ a Ngai? Ĩno yugaga arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ igũrũ. Ũthamaki wothe wa gũkũ thĩ rĩ nĩ ũgatunyanwo ũnengerwo arĩa matĩĩaine na ũrĩa wĩ igũrũ. Manengerwo ũthamaki ũcio rĩ ũgatũra tene na tene nĩgetha andũ aya rĩ anene othe a mabũrũri mothe ma thĩ rĩ mamatungatagĩre makĩmathĩkagĩre. Nĩguo maandĩko mauga kethome tu. Nao andũ a mabũrũri mothe mamatungatagĩre makĩmathĩkagĩra. Twĩ igũrũ kana twĩ gũkũ thĩ? Andũ arĩa matĩĩne na ũrĩa wĩ igũrũ rĩ makĩnengerwo ũthamaki rĩ nĩgetha matungatagĩrwo na mathĩkagĩrwo nĩ andũ othe a mabũrũri ma gũkũ thĩ rĩ nĩ igũrũ kana nĩ gũkũ thĩ? Na ũthamaki wao rĩ ũrerwo nĩ wate? Rĩu ta thoma o ibuku rĩa Danieli ũthome 2 mũhari wa 44. Danieli 2 mũhari wa 44. Tũigue rĩu ũthamaki ũyũ kana nĩ wa igũrũ kana nĩ wa gũkũ thĩ. Niĩ ti ndĩrauga. Danieli 2:44. Matukũ-inĩ ma athamaki acio. Matukũ-inĩ ma athamaki acio. Ngai wa igũrũ nĩ akahanda ũthamaki ũtagacoka kũharagana ori. Ũthamaki ũcio ndũkanyitwo nĩ rũrĩrĩ rũngĩ na nĩ ũkahehenja mothamaki macio mangĩ mothe ũmanine. Naguo nĩ ũkarũgama tene na tene. Ũthamaki ũcio rĩ ũcio ũranengerwo ĩno ĩtafsiraga wega mũno atĩ ndũkauma moko-inĩ marĩa makaneo. Ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ igũrũ ũthamaki ũcio ũrahandwo rĩ wĩhande tene na tene rĩ ũnine mothamaki maya mangĩ mothe rĩ nĩ igũrũ kana nĩ gũkũ thĩ? No njokie rĩu akĩrĩ thutha wa mĩaka 1000. No njokie ya gũthamaka mĩaka 1000 igũrũ. Atĩrĩrĩ
tondu twathi iguru na gukugia mai andu othe ni moragwo othe ri ithe matutiro ni moragwo othe mahia na maraga na ningi ni twacoka guku ri ni amaratunywo thamaki hindi o magithie ri niguo he reke njokie riu kwamba gucokia na riri acokie cokia tu ndamba ndauga atiriri thiini wa muungano na ndiko ndu wa mahinda ndihota kwa utharithi munene muno ndauga shaitani ni aroka na mwiri o ta uria Jesu okire na mwiri shaitani ni aroka thiini uthi thome thiini wa Revelation 9:5 wona akihinguriro ria mbere na niguo aracoka tondu ni muohe ni tuthomire handi gucokera thiini wa Juda 6:7 erwo ni muohe guku na kuho kuri ohetwo ri ndohetwo gureciria ni kiroho ona utete hekiria ni kiugo kia Ngai kiru rauga mwathani akiuga akimuruta na kiugo tondu amutupire kure iguru agicoka ru agiuka akimuoha na muhete kuma kiambiriria ni muohe guku niguo mandiko mara tuthome kana kiroho tuthome botige muthuri gatuthi na mandiko ni muohe riri ndungimuona we thikiriria uri thikiriria abo thikiriria kejokie shaitani keguonie nigetha understand ninguguthomera mandiko he ihinda shaitani ri ni ohetwo ni muohe guku agakinyiririo etereire cira ni muohe kiroho na tutingimuona ithuĩ tondu ni muohe nawe ndũrĩ na maitho macio na twathoma mandiko Juda ni tuthomire uracokia harĩa Revelation iyo shaitani yako ino ni Juda abotige ino ni Juda iyo ehe ndigucoketie hau ino ni Juda tuthomire 6:7 tuthomere gikana okay koguo ni muohe na rĩu shaitani ni muohe ikiriria riria akuohorwo ri wathoma Revelation tondu tutina ihinda tuguo ndauga ri wathoma uthi thome Revelation 9:5 Muthamaki ni arauma kahingũra ima rĩu rĩtarĩ gĩturi hamuhore no hathomo hakirikia okorwo ni thome wathoma tukihe ihinda riu wathoma ri he guthoma na gutaukirwo tondu roho tuma mundu ataukirwo ahingũrĩrwo ri oke riu muungano atuguthoma Revelation 13 ri athiorage airaria eri airaria ni 144 kaikethi na ihinda riri orogia sama ona we ukujira ndikarie ndikeria ndurahe ndaririe abojire airacio eri ni yari turuga ohorwo athiorage warora mahunjio mara nguhunjitie ri nguhirie ihinda riri ri ni andu marekirwo aria maretikirite mathani ma Ngai na wetu kwa Jesu Kristo ri kwiritwo tigathukie thi kana iria kana muti ona uriku twambe twikire ndungata cia Ngai mothio mao na moko muhuri na twathoma atiriri ati mbura mbere ndingirikia mbura ndingikuria mbembe iria na atumwo ni guthire rathira riu tukiriririe toria murimi akiragiriria mbura mbere na akeri riu mekirwo seal matigacoka kuiya majie kuhunjia Revelation 11 nironeka acio ni waireri nake shaitani 13 ena muungano wake ucio rahunjia guku andu manyitane hena he 10 na mitwe mugwanja nake shaitani niwe niwe oikarire tondu kanitha riu point yakwa yuma athikiriria ndakwira Revelation 9 ni akohorwo oke ahitithia andu kegurikirie ni muohe tugathoma mandiko ni muohe atiriri mandiko ri wanjwira nduranyita mandiko ndio tiakwira ni tumuthomere athikiri na ndagucokeria atiriri thikiriria Mr. Njoroge wanjira mandiko macio ni umoe na nituthomire na mwarwa ithe witu methiini wa Juda 1:6 ni muohe erwa tuthome mandiko tuigue aca ni muohe naga ni muohe shaitani ni muohe ndacoka ndakwira atiriri thikiriria aca no tuthome tutia kwaria riri tari itheru ni tuthome ni tuthome Juda 1:6 ni tuthome Juda 1:6 sasa ndwanyita kuoho kuria ndiramina kaya gikorwe ona ni kuthoma hefasi igiri macegera ri no nduranyita mahodo ma kiroho we urathoma maundu nduranyita reke niguguthomera wigue gwenda guthomera fasi igiri unyite Juda 1 ni ndinyita na kiroho ngenda kunyita physical ndukinyita maundu ma kiroho no muhaka ukorwo na roho wa Ngai Paulo no thikiriria urutana uhoro wake acha nuraria nweka ati he ihinda tu nicoke wani tathoma mandiko reke athome Juda 1:6 niwe raria area alafu joke gwe fasi we 1:6 tathoma we explain Juda 1:6 taririkanai araika aria maregire guikara haria magirirwo ni guikara makiehera uikaro-ini wao Ngai ni amohete na minyororo kundu kwi nduma nene tene na tene ametereirie muthenya ucio munene
uria magatuirwo. Okay, ndakwira atiri ni wathikiriria riu hau ndukuria ringi. Ithikiriria kenjari utakire shaitani muohe. Araika shaitani kegwire muthuri uyu shaitani ri uti shaitani muohe muthuri uyu ri acha ani araika tabatie nguri taririkana araika aria maregire guikara haria magirirwo ni guikara merore marehera uikaro-ini wao abotige Ngai ni amohete araika kundu kwi nduma tene na tene ametereire ucio ti shaitani abotige muthuri gucokerio wagwate kegucokeria muthuri uyu unjiri ni thomete urathi shaitani akiuma kure iguru ri aumire na wanuthadi wanuthadi araika Ngai no ti aya abotige kai kana aika na aya araika ni milioni 200 acha muthuri ore he mundu arie kuri raika ni ariku araika ni ariri ni aria mari njute-ini ciao makirorera airetu anduriri magiuka guku magitheria nao araika magana maigana atiri magana meri magikoma na airetu anduriri magiciara ciana nao Ngai akira ndamacokeirie mwiri uria wa araika ni kumunyita manyitire akimoha meterere ituiro to ni mehirie ta nduriri tareke ngori ni makiri ohe nginya na ici thikiriria ngore muthuri ucio ti shaitani atiri uga no thomete revelation reka tuthika hora revelation ri ndiguokeirwo ni andu na ni njukire kubundithania shaitani aumire kuria iguru riria na no ngune mariko aumire na wanuthadi ni kuga atiriri Ngai ena andu ena milioni 200 wanuthadi yake shaitani ukire nayo araika ri hena araika shaitani hena shaitani okay kegucokeria hau keguri hau kegwarie kindu kimwe kuri maroho he roho wa Ngai no ria mundu thiini wa roho wa Ngai ri ena araika maigana ona na roho ucio mundu ri no ithe wake shaitani thikiriria shaitani ri ndari hindi angi roho wake ungiohwo na niwe ithe niwe wohiru ohara kembeine ni waregire horo wa Ngai atakire roho wake ndangegwete maraika ni roho atiriria raika ri tuthie kahora botie tuthomire 20 reke guhe vasi tuthoma Revelation 20 yauga atiriri reke guhe vasi ingi abotie twari horo na twari nafasi reke twari nafasi proof ni mwe shaitani ni akohwo nigetha ndakahitithia andu umuthi ithe matirahitithio na nikio atiriri tikuohwo ndukereke proof na fasi tondu mundu ucio ri shaitani na ruta we wahe ihinda njarie he proof na fasi ingi thoma thiini wa Efeso 6 acha nigetha proof fasi ino ri fasi ino no renda ku proof fasi ino ri twathoma atiriri njoroge mundu gwitwo Michael shaitani ri we mwene ti araika ake we mwene ni akohwo miaka ngiri githikiririe fasi ino ri haha handikitwo atiriri araika okay githikiririe reke nguhe fasi ingi ya gukava thie Efeso 6 Efeso 6 uthie Efeso tuone fasi nigetha munyito ra ndirenda kuga Efeso 6 thoma muraini wa 14 kana wa 13 tarora katoro 13 aya koguo oya imatharaita mambara acha thie wenge 14 ni undu ucio kihande iwega acha tio coka riri Efeso 6 take time twari tarwa 12 tanike ngoro riri 6:12 tarwa 12 kana ru irari horo waki ni amu tutirarwa na andu no turarwa na monene mahinya athani anduma agikuo thi ona mbutu cia maroho moru makuria iguru ndi guku thiri thie kahora ri tutirarwa na mwiri na thakame maroho maria ndugwika ni memeciria mambutiria ciguku iguru moru mo mathamaki wa nduma no cio thamaki wa nduma ri ithe wao ni shaitani gutire muraika ngirugama hau atuike ni muraika wa Ngai muraika wake riu acha ndino ra topic acha ndino ra muthuri uyu ndurahe riri ndurahe ihinda njarie maru ni twoka tumaraika ihinda njarie twoka maroho riu na tumaritani muthuri uyu reke ihinda njarie ndarikia kwaria ri warie tondu uraria ni ndakurehe mandiko na ni ngwiri uthi uthome tondu atina ihinda ndakwira maroho maria turarua namo ri ti mothamaki maria meguku uthamaki uria turarua naguo ri ni wa nduma na niguo cio wa nduma na maroho maria meguku moru nwaigua na mothamaki macio nimo turarua namo makuregana na mathoni makauga maya macio nimo turarua namo na ithe wao nu ni shaitani koguo mundu wothe angika mehia ri
ucio ni wa shaitani no ria wikaga wega ni wa Ngai riu reke thie na mbere njokie point ino kugite riu ri weri no kuga kuri raika au mutiri muraika ngiruga moguo rugamie muraika no gakori wa shaitani kana wa Ngai riu reke gucokerie wanjira atiriri ugire atiriri haha nikio ngira kwira atiriri wathi wathoma thiini wa Revelation kenda muraini wa gatatu uthome ikinya 12 ri ni ukuona shaitani we muthamaki wa nduma nirauga ndui tondu ndui nigitumi abotia ngurikiri acha abotige ndukereke ndiriki ni shaitani we muthamaki wa tondu weri ndui shaitani ni haruki na thamaki third quarter ni njui na wacoka wauga ati uthamaki ara maharukirwo guku thitia ni araikati shaitani ati shaitani kwa mundu ngiruga mataruguria ati abotige ngurie na uhe ihinda ndikie tondu kugite ati shaitani ni ohirwo ndakwira shaitani ri ni ararekererio arikie wira wake acokerio thamaki acokio we muohere uri acokio o uguo miaka ngiri imwe tuthii kuria makinde tucoke na riri ru kendeki hau ohoro kendeki hau kendeki wari rakitithia una andu othe kuoguo kuria hetwo ni kiroho ni atiriri no ngomuonaga akiohetwo kiro akiohetwo kiro na no araji manifest go akire meciria-ini maku na riu ri akiohetwo na ki shaitani ri arutaga wira na meciria kana mundu arutaga wira na meciria okay riu ri ohetwo riri no ngomuonaga no meciria maku no magwe atiriri ndigwathikira haha gwika haha ucio akiriwe shaitani ni ndwanyita akiohetwo guo ndungimuona no meciria-ini maku to ni roho Ngai ni shaitani ni roho na Jesu ni roho riu ohetwo arutage aruta wira wa meciria no riria maiko ni araria ni araki mundu ohetwo no hote kuruta wira hena manifestation ni muhe tondu riri ni muhe tondu muici anginyitwo ri atorona haha kamiti ri no aiye ringi okay na ngocokerie kiuria kiu weri we ngwirie kindu kimwe ona tungikara uku miaka ngiri imwe utangigia na kiroho tondu weri uthamaki ucio wa nduma ri ni wa mwiri na thakame ri tamba weherie uke kiroho tondu uraria atiri abotige uraria kiroho kiria kia mwiri ni ndiakwe kiroho kia roho riu wambe uthirwo ni riri abotie ndukihe ida ni muohe ni akioho kiroho ni muohe kiroho ni muohe tondu tumuona no a manifest okay ndirakwira riu hau niho ndira tunyitanire na niho nguthoma fasi ingi kumwira mweru atiriri uthamaki ura turana ti mwiri na thakame undu wa mwiri na thakame ri ni kindu ro hendikie thikiriria he handu tutorana nawe rwene turathikiririo renda uthikiririe renda acha thikiriria acha we mandiko acha tabo thikiririe muthuri he kiho kia riri ya kiroho na kia mwiri weri uranjokia kamiti muonere waku no wa mwiri na thakame na ni ndia gucokia kiroho ngakwira wambe unyite maundu ma kiroho to muone mamenyekana kiroho ndakwira shaitani ni muohe tondu ndungimuona no aithire muri mugandu gukorwo na shaitani na makona nda maundu ma thithira mu akatureki ni muohe kiroho no emuohe ri no ahote ku manifest kumia kiambiriria ri arega na watho wa Jesu ri okiria kiho guku nikio ramwira akigiriga kiamagira nyuka kiroho niguo no riri ku nikuo kuohodera ku nikuo kwa kiroho tita kwa mwiri urenda nyite riri uranyita na kimwiri no na ninga kurehe kiroho witikire maundu tondu riri urakendwara kamiti nani urakendwara kamiti nani keheria riri keheria maundu keko kekendikie riu nyita maundu na kiroho guko ni kunyitanire andu a Ngai ndikinyita na kiroho riu ni kimwiri basi kimwe na nyatha kameri tungetinda haha Paulo no urutanaga uhoro wa kunyitana okay kejoke ngurie kiugo kimwe ni agweta Paulo muno no ngwire thiini wa kirikaniro ri William no wanjitie gugithondeka ndikie nyambe jari hau tondu wagweta muno muroma William agithondeka akiuragwo King James William ri no wanjitie guthondeka kirikaniro ngukuhe very briefly no ndwa matha ajia guthondeka kirikaniro ri akiuragwo King James agiathana mungano thondeke kirikaniro akioya maundu maria ma William magithondeka kirikaniro koguo kirikaniro ti kia muroma ni kuhitha kirikaniro ni kia Ngai na mundu wothe hujagia ri auga kirikaniro ni kia Ngai urathoma ri urathoma haha ri ni kirikaniro horo ni kirikaniro akorinitho ri no wandikire kiandikirwo o mundu ni athiete akiugaga atiri abothike marua macio mandike ni Paulo wandikire marua macio marua iniwe abotige kuri akorinitho marua ma Paulo ukioe na waoria wakiuria uroria kiuria ugi aki na hatu na maundu very maundu mega muno no thino ri ha thino ri ha ona tungitura no thamaki utangiingirana ona tungitinda tondu kirikaniro kindu gitikitie atiriri tondu kinyu kiria kirakuria ni gutikiru kirandia ni kiria kirakuria ni yakwe ciugo cia Ngai no urutani wi ha wa Paulo wothe
niguo natige wika urite thio thikire ngwirire atiriri andu aria matothomete wega ri mauga kirikanio kia Paulo ni kiuru ndakwira mawatho ni meri maugaga atiriri negwira mborokeino maugaga atiriri ate maugaga kugwatwo ni kirumu wahingia watho ndageria guguthathaurira no tondu inyue weri urenda guthondeka Paulo ucio wahunjiria andu anduriri ni uwi kukumukira na weri we ni kirikanio ni ndungata Ngai amucagurire atũboreka mũrĩkĩrie ndũkĩreke uringana na maandĩko kumia kĩambĩrĩria rĩ tũtiana ndũrĩrĩ nĩ irĩkũ kuma kĩambĩrĩria rĩ tũtiarĩ na ciĩranĩro twarĩ ndũrĩrĩ no rĩrĩa mũndũ ũrĩa wetĩkia Paulo agĩtũbundithia koguo weri ũraciũra mũthenya ũngĩ ũrakora kĩrĩkanĩro gĩkĩandĩke niĩ ndĩrakora ũcoke uge atĩrĩrĩ Paulo rĩ Paulo nĩ we nĩ ũgũkĩra Paulo ũthikĩrĩrie ũrona mwana wa ithe natwarie kahora Paulo rĩ nĩ Ngai wa mũcagũrie Paulo atũmĩtwo ahunjĩrie andũ mataruaga Gentiles andũ mataruaga na mũndũ wothe ũruĩte ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthikĩrĩria maandĩko ma Paulo ndũkĩreke ndĩkie nĩgetha wari Paulo athi koya garatia rĩ ti kũrua peke yake amerire matigetĩkĩre kũrua mwĩrĩ nwanyita Paulo augire kũrua nĩ ngoro Paulo augire atĩ tondũ maragĩria ũhoro wa kũrua kũrĩa tũrandĩria nakuo nĩ kwa ngoro kaĩ kwĩ kũrua kwa ngoro nĩ iruaga ngoro atĩrĩrĩ kirua irua ya thikũ ici rĩ na Paulo naugire rĩ ngoro yarua atĩrĩrĩ kũrua kwa ngoro maandĩko meho kũrua kwa ngoro watigana na maũndũ macio tondũ rĩrĩ ndũngĩthiĩ rĩu ũmũthĩ ũrege ũthamaki wa Ngai rĩ ũhunjĩrio andũ othe na ũhoro wa kũrua na kĩirĩra icio rĩ nĩ ciakinyire handũ Paulo akĩona andũ marehe thĩna Paulo nĩ wahunjagia ũguo Ngai akiuga akĩonania mũtaratara ati akĩonania mũtaratara wa kũrua ngoro no igua na mwathani ithuĩ nĩ hokete mwathani na maandĩko nĩ Ngai augire irua rĩa ngoro reke ngũrĩkĩrie mũthuri ĩthomera reke twambe tu proof rĩu rĩa ngoro Ngai augire tũrue rĩa ngoro ya Genesis rĩ nĩ twĩrĩkĩte gũthoma ona ndirarega rĩa Genesis no nĩke ngwĩrire weri abo proof na maandĩko irua rĩa ngoro maandĩko macio rĩ rĩu nĩ ngũra tondũ ndikwaragĩria ũhoro wa irua thikĩrĩria aca maandĩko macio tũkwanjia gũcaria ũngĩareka ndĩkie point ya gũthiĩ atĩ Ngai akiuga rĩu tũke point ĩngĩ rĩ tũke point irua rĩa ngoro thikĩrĩria kwa Ngai gũtirĩ irua rĩa ngoro tũke point ona ũngĩtũra hau nginya mĩaka 10 nĩ kũrĩ kwa Ngai gũtirĩ irua rĩa ngoro nĩ kũrĩ Ngai erire tũrĩ proof rĩ atĩrĩrĩ ndathiĩ kwa Efeso nĩ ngũra tondũ nĩ ngwanjia gũcaria ndigĩte ndibangĩire rĩu werĩ rĩrĩa Shaitani kenyambe ngũrĩkĩrie gũtikĩrĩ na thĩna waikane rĩa Shaitani irua rĩa kĩrĩkanĩro nĩ rĩa mwĩrĩ merirwo maruage nyama ya mwĩrĩ ya gĩrima Paulo agĩthiĩ akĩmera matigetĩkĩre kũrua mũthuri ngũrie kũrua rĩ Adamu nĩ aruire abotige tũthiĩ kahora Adamu nĩ aruire Adamu matiarĩ na kĩrĩkanĩro na abotige tondũ aruganĩra Shaitani rĩ ngoja Adamu nĩ agathiĩ igũrũ Nuhu nĩ agathiĩ igũrũ rĩu ngakũria atĩrĩrĩ reke tũige rĩrĩ ũrahũra topic nĩ ũratukania topic ng'ombe ĩngĩkĩrwo mũhaka haha rĩ nĩ ũragio ĩtarũgĩte ĩngĩruga nĩ tũratukania topic tũige ya kũrua nĩ tũige ya kũrua nĩ rĩuka tondũ nĩ topic nene oguo ũrona angĩkũrehera ici rĩ ĩyo nĩyo ki nĩ njega mũno tondũ hau atĩrĩrĩ nĩ gũka ngũkĩte nayo nĩ twaririe mũno no ngũrĩkagia rĩrĩ harĩa ugire atĩrĩrĩ Shaitani nĩ anyitwo na niĩ ndakuonia atĩrĩrĩ akanyitwo kũrĩa wĩra kũrĩa araikeri ona ndwa makigwa Shaitani nĩ mũnyitĩre igũrũ Shaitani mũthuri kũrĩa araikeri o kanitha no kũrathiĩ arwa mũthuri kũrĩa mũraika wa Ngai na kũrĩ wa Shaitani na thĩinĩ wa andũ aya rĩ ũngĩnyita mũraika wa rĩrĩa mũraika wa Ngai hĩndĩ ya ũrĩa rĩ ya Danieli aregete kũrehe ndũmĩrĩri rĩ Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene Jesu rĩ okire akĩmwehereria gwĩ Shaitani Shaitani nĩ na hinya mũno Jesu nĩwe Mikaeli nĩwe mũraika ũrĩa mũnene reke tũthome ĩyo tondũ nĩ ngwĩharĩirie rĩ Jesu ningĩ nĩ acoka rĩu nĩ atiĩ nĩwe Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene nĩ acoka gũtuĩka na nĩ ũroka agitana na kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene gwĩcoro wa Ngai ũkĩhuagwo tondũ nĩwe mũraika ũrĩa mũnene na kayũ ka mũraika ũrĩa mũnene tondũ nĩwe nĩ ũndũ wa kathoma Danieli 11:12 hau tũgĩthome abotige ĩyo no tũthome nĩ njũĩ ũhoro wa Danieli tũtigĩke topic nĩ reke tũthome tondũ nĩ ũĩ Danieli 12 tathoma ũtwĩre nĩ ũrũgamagĩrĩra andũ ao kana nĩ atĩrĩrĩ abo tũke tũthome tũkahinyia kaũndũ ũyũ mũthuri akĩrĩ Mikaeli no ũrũgamagĩrĩra andũ Mikaeli akĩigua Jesu kũrĩ Ngai igĩrĩ ngwĩrire wĩna Ngai kana mambe makire ngwĩrire werĩ wĩna Ngai nyingĩ we thĩna waku wĩna Ngai nyingĩ ndũkanagĩe na Ngai ingĩ tiga niĩ tathomana niyo imwe
Rĩu thĩna waku Kĩathome. thĩna waku ũrangĩ tũgathigithwo ũguo ndũngĩrũka na wĩra waku wĩna mwĩrĩ na thakame nĩkĩo we tũtangĩhota ya kũrua ũrahunjia injiri reke tũthome Njoroge tũthome tũigue maitũ kana nĩ Jesu thoma tũigue Daniel 12 na ndũkarũge uge okorwo nĩ Jesu twĩre nĩ Jesu na tũtigũcenjia maandĩko twĩ Daniel 12 tũthome ha thoma hau kĩambĩrĩria nake mũraika ũcio agĩthiĩ na mbere kwaria akiuga atĩ ũrathoma kĩ Daniel 12 mũraini wa mbere aca no ngore yaku ĩratarauga nĩyo 12 nake mũraika ũcio agĩthiĩ na mbere kwa akiuga atĩrĩrĩ mahinda-inĩ macio kĩrĩkanĩro gĩaku nĩ kĩega tondũ ĩno mĩkari ĩtathoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kethome rĩni mũnengere athome we wambĩkĩra hau cingĩona kũnjũria kĩrĩkanĩro kĩu no ona yakwa nĩ njeho ngenda gũthoma ĩno kĩrĩ hote twathoma na atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Mikaeli agokĩra nũ gokĩra thoma na mbere ndirarega tathoma ũthigwe owe mũtongoria mũnene ũrĩa ũrũgamagĩrĩra ciana cia andũ anyu no hetwa assignment kengũiguithie rĩu hau ngoja thiĩ na mbere kuma o hĩndĩ ĩrĩa andũ anyu mambĩrĩirie gũtuĩka rũrĩrĩ rũgima o nginya hĩndĩ ĩyo no matukũ-inĩ macio andũ anyu nĩ makahonokio o ũrĩa wothe ũgakorwo andĩkĩtwo ibuku-inĩ nao andũ aingĩ akuo arĩa magakorwo makomete rũkũngũ-inĩ na mbere nĩkĩrũgeria hau rwathĩ reke tũrĩkĩrie hau nĩ makariũkio tũthiĩ kahora rĩu ngwenda kwaria ciugo igĩ nake mũndũ arie atĩrĩ mũthuri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩrũgamĩrĩra andũ ngĩthiĩ na mbere athikĩrĩria rĩ nĩ nĩ ndauga gũthomwo Daniel 12 ndauga atĩrĩrĩ Daniel rĩ rĩrĩa tũhunjirie Akolosai twauga nĩ aheirwo nĩ wa mbere kũrigitha thũ rĩ tũtinarĩrĩria nĩ mwĩrĩ ũrĩkũ aheirwo ũcio wambe ũcio horo rĩ gũtirĩ mwĩrĩ twarĩrĩirie nĩ ũrĩkũ mwĩrĩ wa mbere kũrigitha thũ aca ti kũrigitha thũ gũkũ kwa hĩndĩ ĩno harĩa o mbere indo itanombwo tigũciarwo aciarirwo nĩ kũrigitha thũ yauga nĩ kũrigitha thũ reke tũikare nĩ kũrigitha thũ rĩu twacoka Danieli nguonie mwĩrĩ ũrĩkũ ũrĩa ekire atĩa Jesu rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaumaga thĩinĩ wa kĩrĩa wa Isiraeli rĩ matongoragio nĩkĩ rĩtu na kĩ na gĩtugĩ tondũ ũcio mũraika wa Jehova na rĩrĩa rĩrenda ku explain very briefly na rĩrĩa Joshua meteria gũthiĩ Kanani rĩ nĩonire mũndũ ũmũng'etheire agĩthiĩ akĩmũria atĩrĩrĩ we mwena witũ ĩ kana wa thũ citũ akĩmwĩra ndĩ mwena wa Jehova mũraika koguo rĩ niĩ itakwenda kĩria mũraika rĩ na Jesu kengwĩre Jesu rĩ niwe kengũcokeria hena ũtiganu wa mũraika na Jesu mwenyewe na roho mũtheru na Ngai hena ũtiganu kenjokia kĩũria kĩu thengiũ nĩ kũnjũria kĩũria kĩega Jesu rĩ tũngĩmenya ũtiganu angĩkorwo nĩ ũtiganu wa raika rĩ nĩ kuonania basi Mikaeli tiwe Jesu reke njũrie kĩũria aca reke tũcokie na maandĩko atĩ ndikwamba gũcokeria na maandĩko atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jesu rĩ mwĩrĩ ũrĩa humba nĩ wa mũraika ũrĩa mũnene Mikaeli tondũ nĩwe ũrũgamagĩrĩra andũ Jesu gũtirĩ ngai ĩngĩ ĩngĩũka ĩrũgamĩrĩre andũ tiga Jesu na Jesu rĩ niwe waumĩrĩire ena mwĩrĩ ũcio wa mũraika akiumĩra Ibrahimu na nĩkĩo Shaitani arĩkia kũmbwo nĩ Jesu rĩ aona Jesu na mwĩrĩ ta wake rĩ akarigwo atĩrĩ rĩu nũũ ũrambatha mwĩrĩ wake na njĩra nguhĩ ngwĩre atĩrĩrĩ Jesu maana-inĩ na Shaitani tondũ nĩona mũndũ na mwĩrĩ wa mũraika no Jesu mũraika Shaitani mũraika na Jesu nĩ athiaga kwĩ Ngai hinya mũno ena mwĩrĩ na nĩoka kũrĩ andũ tondũ ena mwĩrĩ wa raika no kagũkũ nĩ ahumbire mwĩrĩ wa mũndũ nĩ athiaga rĩu kwĩ Ngai thaa ici Jesu rĩ niwe warĩ harĩa Herobu Ngai rĩu biũ koguo rĩ Jesu agĩthiĩ kwĩ Ngai na mwĩrĩ wa Ngai na agũkũ gũka kũrĩ araika ena mwĩrĩ wa mũraika niwe mũraika ũrĩa mũnene hatirĩ atĩ mũraika ũngĩ ũngĩtuĩka nĩ arũgamĩrĩra andũ ũyũ nĩ Ngai ngĩtuĩka Ngai na niwe ũcio warigithirwo rigithathu ena mwĩrĩ ũcio ena mwĩrĩ wa Ngai ena mwĩrĩ wa mũraika niwe mũraika ũrĩa mũnene na niwe njata ĩrĩa ya rũcinĩ rĩu rĩ mwĩrĩ ũyũ arigithathirwo na nĩkĩo roka rĩrĩ ona Melisedeki no Jesu wa thayũ na nĩwe ũraumĩra Ibrahimu rĩu koguo ũkiuga atĩ nĩ wĩra arutĩirwo rĩ ti Ngai ĩngĩ akĩgĩa tondũ Jesu arerwo atĩ nĩngwenda ũthome ciugo icio thĩinĩ wa Hebrews 1:18 ũthome thoma tu tũtige gũthoma Daniel
Danieli ndakimwira niwe murai hindi ya kurigereria ri keguri hindi ya kurigereria ri thikiriria ngurie kiuria hindi ya kurigereria ri no karuta wira wa kuira andu reke tuthome no kaira andu kathoma na atiriri hindi iyo niguo Mikaeli agokira owe mutongoria munene uria urugamagirira ciana cia andu anyu ciana cia andu ao anyu niwe murangiri wa ugakoria atiriri hau turugame utanauma hauri no uroka gitana nigetha andu acio mahonokio he muraiko ngi ugatiga Jesu ucio uroka gitana ka muraiko ria munene okeyiri andu na niwe woya murango muri ucio wa muraika akehumba tondu hatikiri ungi munene take baba nu hau mundu gutonjere ngiarike na riri ngiarike na fasino athome ndauga akorosai oigwe na riri riu kiria nigicokire mwena ungi rindia njiguire Jesu ningire ni atuika muraika Mikaeli niwe muraika ria munene ine icio ni indo igiri tofauti muraika na Jesu ni indo igiri na gutiri undu ungiuka Jesu atuike no atuike muraika riu ningire twamuguithia thi auga mandiko ruta mandiko ino ingwire umuthi uyu ruta mandiko ito ti maundu turaria no mwiri wakwa ni wabata gukira wa muraika uguo ni tuwi riu ungihota atia gutuika Jesu wa mutua muraika ningi wa atuika ni acoka thi witu kegorie kiugo kimwe na nitugire atiriri andu aria matetekitie na kiamari aria mahena horo wa ariu aria mugwanja ri makiuga agakorwo wa kuri agakorwo wa riria gukariuka ri andu makariuka ri erirwo atiriri gitumi kiria gituma andu maheti ni matiwe mandiko na hinya wanga agakona mwiri ta waraika no igua mwiri ta waraika no kindu kimwe ndirendo nyite unyite atiriri ndiraheana mwiri wa kwihumba araika ni tukunura mathaga mwiri ucio wa muraiko ra munene ri gutiri ngai ingi gutiri mundu ngirugamagira makendetie wendra nikigratuma wacha watu mwiri ka mundu munini ati ka mundu munini muraikai handu hagiuke ari we original Jesu ndungehota kumuface akethikiriria hangwirira atiriri Ibrahimu ndangehotire kuface Jesu na mwiri wake mundu ri withui kirikaniro giki ni kiratwira turi abata gukira araika na ningakwira atiriri ugai thikiriria abotige asa ketwitikanirie turi abata na turi anene taruta fasi yo tondu Hebrews ni arari horo wa riri andu ni makuwa na mahitia mundu uria wagwetagwo ni Jesu ti ithuiri ti twathondeka fasi yo ni Jesu weragwo turi anene andu mandiko marauga atiriri niho ndakwirwo thoma niho reke twari na mandiko ni mundu witu wa wira muraika ndugithome uiguire hari ithu tutungatagira araika kana matutungata tu kathoma ngwire we no uhote kueha uthie iguru ndeke imwe atiriri ndugithome mandiko rwamutirenda riri nake ndagiuka guku ana thamaki mai iwititwo mai mundu akona muraika mweri uthi mugithie mumenye mwina muraika nena ritwa ria kwa mwehia ndungiikara gutana mu thoma Hebrews anegeretwo niki because you are big person uigwe uguo kugaga muraika unegeretwo akurangire kana we urangire muraika kegurie kiuria kimwe tondu muraika ti andu araika ni milioni 200 ithuĩ twi bilioni more than 7 tondu mena hinya kondu weri wajokeria kiuri no thikiririe reke tuthikaniririe wanjira atiriri ndakwira ithuĩ twi more than 7 billion na araika Ngai ni milioni 200 muraika ni mundu wi hinya muno tondu na no nyitirire thi ndikathuke ukau he maundu maria kiroho ingimwira tambo thome Hebrews riu we ndunginyicira thino ndikagwa ati tondu we wina hinya kiri ohetwo ni umbi abothome tu no tuguthoma Hebrews 1:18 muraika ri hetwo muraika ti umwe akurangire muraika ni milioni magana wauga ni bilioni ni milioni 200 na ithuĩ twi bilioni ingikeo eri kana tatu uyu ngikeo aca nduranyita reke tuthikaniririe niho tutaranyita ndakwira thi andu ri ni more than 7 billion no nikeni wanyita ndukirikie muraika ndanginegerwo mundu umwe riu niko ndiamwira maitho ma mwiri Ngai ndarutaga wira uguo turenda kirikaniro giki tutambue kathie thoma twaingiria riri tungiingiria kiroho tutingihota kwenda Haibrania cigana Haibrania 1:18 tungithomire tene uiguo muraika riri tiri na Haibrania na aca Haibrania utanakinya kiria nguhunguririe Hebrews Haibrania 1:18 ndiri na ena 18 ena kini 14 kana 18 mwisho wayo ya mbere noko ndikirio riu ri kiria ri
kathoma ngurutere ona ngikwiria rutere ndina umundu muigi oni nani gurarehe thina na ni ina umundu no ararehe tondu riri kinya maundu ta macio ri ona tundu tunini no ni riu ri ona riri ino reke nguhinguri ona tu maundu turia twariri tuirio tutia kumenya tuirio riri tuirio turia twaga kenge tumenya irio nyumu ni ndamenya thina hari ori tumenya kuria irio nyumu ati kinya tukamenya mwiri wa Jesu ekera ino reke thoma otige tucarie no itu tuthome itu 14 thoma 14 aibirania yiku ino tukithome ino na ni reka ti wega ino tumione ya thoma tino no ta thimu na ni thoma hiyo thome na ibuku ona ni ibuku ria riega muno giko kwanza ni Biblia cia kile thome imwe 14 ya tuone kana irahanana imwe 14 haya ajia 13 nigetha kugua 13 igwe araika gwagwo no araika ri ni uriku wao anera ona ri ati ikara thi guoko-ini gwakwa kwa urio kinya ngatuma thu ciaku ituike gaturwa kama kinya maku yakora gaturo githe acio othe tio maroho maria matungatanagira magatumwo mateithanagie niguo andu monage uteithio o aria makirie kugaya igai ria kuhonokia rugama nda ucokeria kiria kirokuragia matumaga uguo magatumwo mateithanagie niguo andu monage uteithio koguo ni aria mageni ona tirare mana kire mwiri na roho ni ena mwiri ndagwa atikiriria ore hauri na ndetwaririe waetikira roho na mwiri atiriri no kwirite muraika he roho na he muraika ona akiumirira oria ni arona ni muraika ona akiumira Mariamu na wajira ati ndakwira ati no ndayuke in spirit na mwiri riri ona ri hono turanyire aca tiga kegwire muthuri tere mwiri wa kare kegwire muthuri kimwe ngwenda gukwira ona hindi ya Shadrach na Meshach na Abednego kabisa haria ni honekire muru wa mundu mwiri ru ndira kuga na njira ngwatirire muraika ri ni kiumbitwo na ni hari roho uroruta wira hinya no umenye uhoro urahe ndurahe handu ndiki umenye tini urahe ni arugire urahe mundu uria ni wori kujaji tini reke ngwire ndiki ni turarikaniria Jesu athia na ihuru ni onekanire ena njata guoko-ini gwake mugwanja na mitiri akuhangarwo mugwanja Jesu athia na ihuru wothe wa kanitha njata ni ikitaurwo gigithimo ni araika athia na ihuru wa araika na ihuru wa kanitha niwe mutwe riu koguo Jesu agithie kumuvu guo ri ihuru wothe wa Ngai ni hairwo wathani ucio na thita nobu athia na ihuru koguo kwihumba mwiri wa muraika uria munene gutiri mundu ungihumba no akorwo ni Ngai ingi koguo kiria githumia tutiramenya maandiko wega tondu tariu ri weri no akerio mutura thoma no riri ndiragikwira ngakwira atiriri urauga ati araika cio ni anyinyi ngakwira 7 ni ihuru ayu adu Jesu ri muraika muno arugamire andu aingi muno no ko divide ndaruta wira na uingi mwathani akiri na mwiri wauga ni kiumbe gikiri kakirarugamire andu igana gikiumbe rite reke ngwire muraika ni kiumbe niguo atumirwo Mariamu atumirwo araika igana muraika ri twagio ni jokeria nawe kiuria ko nginya na mathagu heriri he muraika kuri raika gutari raika akerubi ri aria monio ni Isaia ri makona maraika na mathagu matandatu mario haha aria acio ri acio marugamaga ri acio ni makerubi marugamaga hau mbere ya Ngai mena mathagu ma kuhumbira matikona uthi wa Ngai na makumbuka ona maguikara acio ni araika aria nene maikaraga na mathagu maikara mbere ya giti kia Ngai makehumbira mwira mutheru na ni kuri ciumbe ingi inya cie muoyo guciarana nacio na ciigiti-ini kia uthamaki na ni araika ria senior pio umwahiana ahiana muruthi no ngi kacau no ngi mundu marugamagira ciumbe iria ciekuo tondu ti othe ino ekuo no ngi nderi irerete no araika aria matutungataga ri na nio aumirire na nigwerire ri nugeka tuthikaniria andu aya aria ithe witu na ithe witu ni ndikurwa ona kenya bereti aca ndukauga atiriri aca hekiugo ndera kwaria nigetha uigwe ngominaga uyu ugwe muitiririe maguta make ri ndire handu we nake tondu na ni atuthomeire basi aca we naguo ri reke nguri ni mutwetaga taru mathayo ri nguriki hau nigetha ndikie ni makamwita Muroma we muthuri atuthomeire ri muthuri uratuthomeire atiriri thiini wa Mathayo 13 ati
maundu maria mathomagwo ni afarisai ri mumathikiririe mukameka no mutige kuria mekaga niki ni mariku ni maundu macio ajiranga Paulo ni muruke riu reke ndiki hara guthiaga ti macio kanya bendekie asa nduke hinda ndikio warie na wari na mwaniko ngweria ati mwana wa ithe witu riria Joshua aumiria nigetha mathiuruke Jericho ri aumire akiuria atiri we mwana witu kana we mwana wa thu citu ndi mwana wa Jehova mathiurukirie kuna andu acio mena mwiriko mena Jehova matongoretie koguo Ngai ri ndarutaga wira na mwiri na thakame uria ati kuona andu wana ndarutaga uguo ona Daudi ona niki ui ona niki kiratuma tukiuranwo rugama oka Mr. Njoroge haya twi haha turaria horo wa muraika uria munene Mikaeli gwatuika niwe Jesu atiwe Jesu muraika ri ndangituika Jesu na Jesu ndangituika muraika to Jesu angiuma mwiririo angiuma we oke kindu kiria muraika ekaga ri ni kuderiva uhoro ni messenger na message iria derivaga ri niyo Jesu uhoro tondu nikio igwa Jesu niwe muru wa Ngai wa mumwe uguo ni kuga ndari kiugo kingi kiuma kanua gake no anyita na nikio tumite guku thia gigitua mundu kiugo giake kionekana na mwiri wa mundu kiarikia wira gigicoka okurega turaga no anyita gigikara riu tiguikara ati gigiteini uria andu muga ati giteini uguo maana ya kuga egiteini eguko-ini kuria gwa giti kia Ngai ri ni kuga niwe right hand of God uguo niwe wi wira na niwe urutaga wira uhoro wake wa gucoka ri ndacokire guthi guikara no anyita acokire nigetha acoke mwiri-ini uria wake kana riri uria wake wa mbere wa kiugo nigetha riu anjie kuruta wira o uria rutaga mbere no urute uniform yake ya mbere no anyita tondu miaka eno ikara miaka 33 ri aruta wira mwiri-ini ota wa mundu no ni arikia wira ucio wa mwiri acoka kiugo no anyita riu gutire hindi Jesu ningi guka atuike muraika ena authority kiugo wa kukorwa no ora command araika ki araika othe no anyita muraika is just a messenger neither ni Mikaeli neither ni Jibraeli neither no othe makome messages of God no matikorwo maria ati ni mawira tofauti o mundu wira wake tofauti taru muraika Jibraeli ni wa message ni wa gukinyia ndumiriri iriku iria tumwo akinyie ndumiriri oko ni Mikaeli ni wa bara ucio nake ni wa bara no urugamaga atiri undu ungi riu ri o mundu emeke ekire assignment yake riu thina uria andu itekwendaga ture tanyita hau tondu we andu maiko atwira atiriri ni agutuprove uhoro wa kurua kwa ngoro na tikwendaga ture kurua kwa ngoro tondu ndendo na nigo kwa tuthomere riri tuthomere Agalatia Galatians Agalatia 5 uthome mwari wa 2 na wa 3 Agalatia 5 Galatians 5 na dio kana producer ni gutwira kana mathaa maitu ni mathirire ni tukirire mathaa maitu haya Agalatia 5 haruma mwari wa 2 Agalatia 5:2 riu ri ni Paulo ngumwira atiri nurauga ni Paulo Paulo ni Paulo rauga ati mungitikia kuruithio ri Kristo ndari undu angimuguna naguo ona ati amagiragia kurua ki ngoro kana mwiri thina mbere na riri ngumenyithia o ringi mundu o wothe uria ugwitikira kuruithio ati ni thiri ari naguo wa kuhingia watho uguo ri Paulo akiaria ha araria ihe kana andu aru ihe ni ihe iraririo iria ruitige ki atia itikaruithio itigete kurua ngoro kana mwiri riu arenda akimaruta irua ritagwo irua ria ya ngoro riu metikire kuruithio ki ati riu ni ngoro kuruithio ngoro ri ati riu ni guo gwitikia Kristo niguo kurua ngoro athiri na Petro na ikundi giake ri aria mahunjagia injiri tondu Paulo arauga atiriri ni nditumitwo hunjirie andu aria maruaga Gentiles ndatumwo hunjirie andu aria matekaga atia andu aria mataruaga no anyita na nikiroka guku Agalatia ri akora andu maruite kana matararua amagirie gwika atia amagirie kurua na Petro na ikundi yake Yahudi aria marutanaga watho wa kurua magiuka kundu kuriku
moka kuo ri makibundithania irua riake ria mwiri na andu magitikira gwika atia gutemwo ti kurua ngoro gutemwo nyama ya giri megateo thi ikagwa thi Paulo agicoka gucoka ri agikora andu aria arutite irua ria ngoro ri ni mari tigire makioya irua riake ria mwiri nikio muririe atiriri inyuaga na ti aya kai murogetwo nu mwanjiririe na mwiri mwarikie na ki mwanjiririe na roho mwarikie na mwe tondu anjiririe kumaruta urutani wa irua ria ngoro no ri akora ni maruire ki irua ria mwiri na undu umwe na ningwenda muthikiriria amenye he maundu tukuaga na nimo maturite na nimo megutura maturite tugikaga kumenya ni kindu kia mbere hunjagia uhoro wa Ngai uria wombire thi na iguru na ngahunjia uhoro wa gaturume kana muru wa Ngai uria wa mumwe ndiukano wanyita no kiria giturite haha ri turitwo ni injiri no tweigirire ni itu na ti itu ngurie kiuria ngoda kuria maiko njoka hojuria Thini wa irua watwira uhoro wa kurua ngoro niguo niguo muturire o thaici turatura ri mundu uria uruite ngoro ri ndabatie gukirua mwiri ndabatie kurua mwiri atiriri gucokia na mandiko okay sorry thank you mundu uria urarua ngoro ri then ndakabatie gukirua mwiri tondu gutire irua maita meri irua ni irua ni rimwe tu ria yoko ni ngoro ko ni mwiri ni mwiri niguo andu aria metikitie ri ni maruaga mwiri ni ngwenda uthome fasi no njoki tondu thank you thoma tu ni njega reke tugathi tuthiriri mundu wari itakwaria ithia kwira thome ndiro muthuri thome ndendo thome tondu ndathoma ri uhata gwiciria thoma riu akorosai no thome muthuri ndigake akorosai ni 2:10 Akorosai niri hata uma akorosai hino ni akorosai da tuthomire riri akorosai 2:11 thome no thome ndenda agathoma nigetha tukona ni kirikano gia kiriku onwe muthomi mwawira matienda kurutwo thini wa nyumba Ngai materekete atia marutagwo na mutaratara akorosai ni Damian nona thoma 2:11 oya akorosai 2:11 akorosai 2 na mukire thiini wake mwaruithirio irua riria ritaruithanagio na moko orio riria ria kumwehereria maundu ma mwiri wa guku thi kuringana na uria uhoro wa kurua utarie thiini wa Kristo uguo riu ri irua thiini wa riria Ibrahim arathimagwo ri erirwo nduriri ciothe ikarathimwo ni undu waku nduriri ciothe na riria kwana kona mihiriga ri muhiriga wa Israeli ni waruaga na ndaragiriria riria gwokire gukirwo kiraniro kiu ndimurire thini wa ni kiari gia Kristo andu othe ni marathi ona ko ni mujaru ona ko ni ki othe kurua kuria mundu ucio angirua arue etikire mathani ma Ngai na wetiki wa Jesu Kristo uhoro wa mwiri ri nduriri tuguo ndiraririria ni ni gutiga no kurua ari muhiano ugatiga gucoka gukorwo we wina maundu ma kimwiri riu ni mwathani riu ukite mbere yake na ngoro yake othe uguo niguo ndiraririria no kuga ha turauga atiriri niho ndauga mundu angikorwo ni enda kurua ri no arue no tutingithie tukihunjagia gukutwire njaru ati mutigathi iguru nya murue kwani atiriri amukendekie utanamba kunjuria atakirua niki turikie thikiriria kurua riu ri thiko ici ri kurua kuria Jesu ni no wauga haha tondu ndukauge ndungata ya Ngai umeitirio maguta omyorote au tori atiriri tutige kugweta tiga Paulo augaga Paulo ni mukora ndigitia kumugweta koguo kirikano kiagurie kiuria kimwe orore wothe Paulo ndukiro wothe hau ri kiagurie muthurio koguo kuri thini wa kirikano katurikie kindu kimwe ni wendo koguo weri thini wa kirikano kuri maundu ndwetikitie kirikaniro ni njitikitie abatige nurikitie kirikaniro atiriri kirikano ni kiriku atiriri ndauga atiriri unono horo Paulo andikite ha gutio no mwenjetikirite ha
nduko ndwitikitie riri nona thina urokira we ndwitikitie kirikaniro witikitie riri thikiriria kirikaniro ri ono ukiurite wewe mukorosai ndathi gucokia kiuria abotige ndathi gucokia ndona reka ndiki uhoro andikitwo haha ndiraria hana wacoka njuria kiuria abotige mani marwa weri tugutigeria marwari tathome emwe marwa tikirikaniro tathoma korosai emwe riu wake na thina tathoma kirikaniro giki marwa mayari tikirikaniro marwa Paulo ugaga atiriri andikire ona nona reka ndiki weri urahe ihinda tathoma ugereka ndiki ucoke uthie haku ugereka ndiki tathoma order thiini wa kirikaniro giki ri giothe ri mundu gutoma ikori niki ya Ngai kenjokie kiuria giki na ngwicokia na njira ino Paulo kana Jesu akihunjia ri uguo noguo nigetha muthikiria thikiririe Jesu oire Isaia gikunjo kiu nikio kirikaniro kari kuo akiuga thiini wa Isaia 61:1 ati roho wa Ngai ari iguru yakwa ni njitirirwo maguta hunjiria aria thuthiku aria mohetwo na hunjie mwaka wa mwathani na hunjie ngero ya mwathani riu koguo ri hindi yo tene kwari gikunjo riu acio na Paulo na mundu gwitwo Peter ri mahunjagia kirikaniro kiria gikuru magakirehe ha mahunjagia na mahunjio ma kirikaniro gikuru no mothe ri riu combine yothe ri ni kirikaniro na riu mundu angiuga ati kirikaniro giki nikio kega na giki nikio kiuru ri nikio rona ki nikio rona kwina thina tondu riu ari marenda kuhunjia o maundu maria mabundithirio tondu moka ha kirikaniro-ini ri na tondu mena arumiriria o nĩmaraigua hinya tondu kirikaniro nĩ kĩramare reke tũthomere Kolosai imwe hau wambere hau imwe iguru tathoma ona nĩyo ngũthomaga nĩ niĩ Paulo mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete twĩna Timotheo mũrũ wa ithe witũ tũkũmũtũmĩra marũa maya inyuĩ andũ arĩa maumĩte inyuĩ andũ arĩa amũre o inyuĩ ariũ a ithe witũ mũtũire thĩinĩ wa Kristo muri ehokeku o kuria Kolosai ni uguo rikiriria hau marua macio ni amatũmirwo abotige ni amatũmirwo riu ni ungitumirwo marua maku njoe thome ri njoe thome ri njoke undu ucio kwiritwo hau nditue tugo for example na ni kuria ndiraria wi mutumia uko ni mundu ugutumire marua hau akwira uria kwendete nenda mucemania hwaini njoe thome ni ri no mandeithie asa athigi utheithia uyu horo wandikitwo ma ni marua na unyite undu uketi na muthikiriria nyite Paulo akiandika marua maya rauga eko nikuo hohetwo ithe tiguo iyo tiguo rauga ati Paulo andikeire hindi iria hohetwo ngurie kiuria witikio ni ukora ungihota ati kuohoka miti ni kuiya ucoke witikirio wandikage marua ma guthi kuiya Paulo ithe tiguo anyititwo ni tondu uhoro wa ma yagicokirie ati Roma ikimwitikiria uhoro ucio watuma mamunyite ahunjie njera akautumagira andu taru unginyitwo mundu anginyitwo muici ri atorwo njera no huri no etikirio kwandikira andu aria maraiyaga nao akamandikira marua akamira umuthi muthimuye bengina umuthi muthimuye gwa kiti rucuru ngimuthimuye kwa president no na marua macio ranengera thigari itware no guhotekege ona ndigo uguo umuthi wathi kuona mundu njera ukuite mugateri mugate ucio ni wahuranagio uguo nigetha oroka na wina kindu ki wina kindu thiini na kire witikiritio gutwa ni iria sealed ria kambuni ya bagiti nirironekana irio nirikite atia riu nguria atiriri mundu uyu rauga arandika marua akihunjie ohetwo ni undu ohoro ucio ri na ni etikirio kuhunjia ri no uyu njokie kiuria na ngucokia na muco this was a crook reke njokie riu tondu woria and Roman government taru ri and this was a conspiracy riu ni nguthoma it was a strategy reke njokie kiuria tondu woria kiuria riu ni ngwenda guthoma na nguthoma thiini wa Revelation 1:4 rauga atiriri rauga atiriri ndirathoma na ndenda madam athome tondu niguo tuwira tumwiriire Revelation ya thome imwe inya uhoro wa thoma tukiti thie na thina Revelation imwe muraini wa inya tondu twatini hau tutigutho ni uhoro wa Ngai na witikwa Jesu thome Revelation imwe inya haya uhoro uyu ni Jehova watumira ni Johana uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia atiriri wega urogia hari inyue ona thayu ciumite kwi uria uri ho na nowe wari ho na nowe uguka na ikoima kuri maroho maria mugwanja
membere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Tũtigĩre hau nĩ ũndũ wa ũrĩa gũikaire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ mwathani nĩ atwaragĩra maũndũ maingĩ thĩinĩ wa roho na atũmagĩra harandĩtũmĩra makanitha mũgwanja. Na rĩu gũtirĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩkire mĩtugo ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Efeso rĩ tondũ wa Efeso rĩ na thĩinĩ wa Laodikia rĩ macio mothe me mũgwanja rĩ nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo na ihinda rĩrĩ me kũndũ kũrĩkũ. Koguo mwathani agĩgĩtũmĩra namba mũgwanja na rĩu thĩinĩ wa marũa maya mandĩkagwo rĩ rĩu nĩmo twĩrutaga namo tondũ gũtirĩ kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩrandĩkwo. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo Efeso maũndũ macio mohoro wa Ngai na wĩtĩkio wa Jesu rĩ akiuga ũtwarĩre makanitha marĩa mũgwanja o mũndũ agĩgĩtwarĩrwo tondũ nĩamenyete already nĩ marĩkĩtie gũthũkio. Thikĩrĩria na thĩinĩ wa rĩrĩ na thĩinĩ wa Revelation igĩ rĩ ũgakĩrwo we weka ũũ nĩ ũkaheo mana na ndũrahe mũndũ arĩkire na rĩrĩ mũthuri ũyũ na nĩ kwenda ũthome kũguũrĩrio igĩrĩ mwari wa igĩrĩ mũthuri ũyũ uthome kũguũrĩrio igĩrĩ mwari wa igĩrĩ ndũngĩakĩreka ndĩkie ĩtambotige tondũ no nginya ngũtunye nduma niĩ ndirĩ na nduma no nginya ngũtunye nduma okorwo mandĩko nĩ nduma rĩ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndutaga wa gũtunya nduma mone ũtheri thoma mandĩko macio. Aya kũguũrĩrio igĩrĩ mwari wa mbere andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo ũrĩa ũcangacanga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ ona ũkirĩrĩria waku na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ maheni atĩrĩrĩ nĩ kanitha wa Efeso watũmĩrwo marũa maya kuma kũrĩ mũraika wandunya mori tarĩkĩtie ndagweta Efeso igĩrĩ wandunya abotige na ithe ti mũraika wandĩka marũa maya rĩu reke tuone atĩrĩrĩ no igua erwo nĩ nyonete gũkirĩria gwaku ngona ndũngĩigua na andũ arĩa metuaga nĩ atũmwo na tio nĩ wamageririe ũgĩkora nĩ amahe ta thio Efeso ĩmwe tuone nũ ũcio wathiĩte kũu mũtũmwo na wenda tũthome Efeso kuma ĩmwe nginya mũico thie Efeso ĩmwe Efeso ĩmwe mwarĩ wa ithe witũ ĩno nĩ kũguũrĩrio twathoma kũguũrĩrio igĩrĩ rĩu thia Efeso rũgarũga na hau thutha ũigue iyo thome ĩmwe ũigue nĩgetha mũndũ agĩthoma ibuku rĩa Efeso rĩ ta thoma hau. Haya Efeso ĩmwe nĩ niĩ Paulo mũtũmwo wa Kristo Jesu nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endete ngwandĩkĩra marũa maya andũ arĩa amũre marĩ Efeso obotige nwanyita no ũrarehe marũa maya nĩ ngwandĩkĩra marũa maya nĩ Paulo ũrandĩka nĩ Paulo kũguũrĩrio atwĩra atĩa atĩ kanitha wa Efeso nĩ ũrapongezwo ũkerwo nĩ nyonete gũkirĩrĩria gwaku tondũ we nĩ ndonire ndũngĩhota kũiguithania na andũ arĩa metuaga nĩ atũmwo na tio nĩ wamageririe ũgĩkora nĩ akĩ nĩ amaheni rĩu tuoka hatũrore atĩrĩrĩ kanitha wa Efeso rĩ nĩ andũ airũ maingĩrire gũkũ marĩ atũmwo ithe ndĩnjitambulice nũ auga nũ he mũndũ ũngĩ wanjĩrĩria haha ĩmwe ũrĩkie nginya kũrĩa ĩrĩkĩrie na gũkũ na ndina kwĩra thome thaa ici rĩ na mũthikĩria thome ũigue kana harĩa atũmwo angĩ mokire gũkũ kana no Paulo okire ũguo marũa maya rĩ Paulo andĩka Efeso nĩ mamaregire they did not accept that letter maria Paulo amandĩkĩire na nĩkĩo marũa botiga mũthuri na nĩkĩo ndĩraria nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa na nĩkĩo mapongezirwo makĩrwo inyuĩ nĩ nyonete gũkirĩria gwaku ngona we ndũngĩhota gwĩka atĩa kũiguithania na andũ arĩa metuaga nĩ atũmwo no tio nĩ wamageririe hatirĩ nĩwe wathire kũu hatirĩ mũndũ ũngĩ watũmwo arĩ mũtũmwo wao ngũrĩkũrĩa kũnĩgetha njaria arĩ mũtũmwo wao Paulo wa Shaitani na hau akiuga nĩ mũtũmwo wa nĩwe wauga ona ningĩ reke ngĩarie rũrũ atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ handũ he ihinda hanini nĩ niĩ Paulo no ũraruta ũira ũcio no ũraruta ũira kegũcokerie no ũrĩ werutĩra ũira igoti-inĩ kĩti no ũrĩ werutĩra mũthikĩrĩria nĩ twarie kahora no ũnyitwo thigoti-inĩ ũcoke ũtuge we nĩwe witness wawe no kũhoteke tũngĩthiĩ nawe rĩ kĩti handũ rĩ handũ tũthiĩte Mombatha na gũtirĩ mũndũ ũkũĩ njuge atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtumia wakwa no ngĩmenya
Ugo Paulo akĩonde mũtumwo wa Kristo ri andũ a megũkũ ri no mamenye kana ti mũtumwo kana nĩ mũtumwo no arerwo atiriri ni ucio gwete njata mũgwanja arerwo atiriri ni nyonete ndũngĩhota kũiguithania na andũ acio tondũ nĩ wamageririe ũguo okauga nĩ mũtumwo ri andũ aya a Efeso ri makĩmũingĩria kĩgeranio-inĩ magĩkora ti mũtumwo nĩ gwĩtua aretua nĩ wa maheni rĩu ũcoke woe marũa maya ũthome we ũmetĩkĩre nene nĩ mamaregire rĩrĩa twathoma rũgame namo wa Efeso rĩrĩa twathoma kũguũrĩrwo nene marega ũguo Mr. Njoroge thengio Mr. Njoroge rĩu rĩrĩa twathoma kũguũrĩrio rĩ Johana rĩ arĩ mũthuri wa kanitha anengerirwo marũa ni ũngĩthoma hau igũrũ kuona atĩrĩ ũũ nĩguo ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesu akinengera makanitha macio mũgwanja wa mbere nĩ Efeso no igua na ndauga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩkũ kwarĩ na mĩtugo ĩno thĩinĩ wa kanitha wa Efeso Agalatia ndikũrĩkĩrĩria na kĩrĩa na Laodikia ũrarĩkĩrĩria andũ mĩtugo ĩrĩa yekagwo rĩ gũtirĩ rĩu tũhunjagĩrio na mĩtugo ĩyo yekagwo tũtigane nayo ũngĩthoma hau ha Efeso rĩ rĩu no ndĩ ũyũ wauga nĩ Paulo rĩ niwe mũtumwo tu ũrĩa wathire Efeso na wa Efeso nĩ mamũgeria na mamenya nĩ mũtumwo wa maheni okay ngũcokeria hau rĩ Paulo rĩ Paulo arĩ mũnyariri wa kanitha harĩa kĩambĩrĩria nauga nĩ mũhĩrĩga thĩinĩ wa watho rĩ ndarĩ ũcuke no ka thĩinĩ wa wĩtĩki wa Jesu Kristo rĩ ona akiuga ndarĩ ũcuke no nĩakĩũraganaga Paulo rĩ arutirwo indo ciĩtagwo rĩrĩ ngaracũ akĩrwo Paulo unyarira nĩ no amurutire please dikiri ona kũrĩkia nini ukareka akimwira atiriri akiuga atiriri mwathani ũyũ akĩgũthithanio akĩrwo athiĩ akĩrwo kũrĩa gũthiĩ nĩguo hokire mũndũ gwĩtwo Baraba na agĩũka John akĩhoerwo rĩu rĩ thĩinĩ wa kuga Paulo nĩ mũtumwo wa maheni rĩ noguo ũrauga atiriri nĩkĩo kĩratũma hana nĩkĩo ndauga atiriri na ndirenda kwaria mũno maũndũ makoni ikuchallenge mũndũ Paulo acagũrirwo nĩ Ngai na Peter nauga nĩ mũtumwo ũrĩa mũnyinyi no Paulo nĩ wahunjirie mũno kwĩrĩ atũmwo 12 Paulo nĩ wahingithirie tondũ nĩ macagũrĩte ũrĩa Matheos Ngai agĩcagũra Paulo rĩu ngwenda kuga na njĩra nguhĩ atirĩrĩ atĩ Paulo wa kũhingithia 12 tondũ Matheos nĩ aregirwo nĩ Ngai atĩ akĩregwo macagũ kura ekĩtwo rĩrĩ ndĩkĩria waria kĩruga kwa nĩ wacagũrirwo Matheos akĩregwo acagũrwo rĩ macokire Ngai akĩruta Paulo koguo ndacokire gũthiĩ na mbere kendeki haha ũrĩa ngwenda kuga ndikonderwo wathoma kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ rĩ marũa maya marutagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũ na ndakũhe mũhiano wa Jesu othe rĩ tarĩu Paulo akĩaria kana Peter akĩaria rĩ marutaga maũndũ marĩa me kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ makandĩkĩra andũ marĩ marũa tondũ kĩrĩkanĩro rĩ na hiothe gĩa combine-wo rĩ nĩ kĩrĩkanĩro koguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũthoma basi no ngwenda ũthome Timotheo wa mbere 3:16 nĩ ndirakwĩra gũtirĩ kũrĩ kũngĩ ũngĩthoma rĩu no tũtige gũthoma reka tũthome kĩrĩkanĩro tũkire rĩrĩ reka tũthome tũkire rĩrĩ kwaria ũhoro wa kĩrĩkanĩro no ngenda wega ũrĩa Mr. Njoroge rĩ ũgoka na kĩrĩkanĩro gĩaku tondũ rĩrĩ ona kũrĩa Isiraeli rĩ nĩ mathondekete kĩrĩkanĩro kĩao kĩa Mesia na Joshua magarukagia Jesu ũngĩkona kĩrĩkanĩro kĩu kana kwena kwena ũka Bible study tondũ gĩkĩ rĩ aca thikĩrĩria ũgũka nakĩo uge atĩrĩ kĩrĩa ũrenda ũtige kuga ũmũndũ mũtumũ ũgoka nakĩo kĩu nĩkĩo ngahunjia nakĩo ũndũ ũrĩa ũngĩka aca ũgoka nakĩo tondũ gĩkĩ nĩ wakĩrega nakĩo abo ketwambe tũthomero ndũrĩ ũndũ na thikĩrĩria gũtirĩ ũndũ mwega ona uigana ngunye-inĩ mara ingĩona Paulo ona kaigana ũguo rĩu nawe ona angĩhunjĩria nĩ ngũkũhe kĩndũ kĩmwe we wahonokire ũhunjĩrie andũ ũhoro ũrĩa mwega ndũhonokire ũrĩa wa ma ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie ũhoro ũcio wa ma wahonokire rĩ ndwahonokire ũrwe na ndungata cia Ngai wahunjirie ndikĩria nĩ kũrũa tondũ rĩu wanjia kuga nĩ mwega ndũramenya kĩrĩa kĩreka atĩa nĩ kĩrĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ we andũ arĩa matathomete wega maandĩko maragia nĩkĩ Paulo aragiria abotige nĩ ngwaragira nĩ akamera marua rĩ kuruwa ngwĩri hatirĩ wĩra tondũ rĩu ũgĩthiĩ kũhunjĩria ndikĩria rĩu we kũhunjia twahunjĩria andũ othe wathiĩ kũrũa na mawĩtĩkio ma andũ kũrĩa matarua marua magego ũguo tiguo wĩra twĩtirwo nĩ Kristo tuhunjie ũhoro wa ma Genesis ĩrauga atĩrĩrĩ Ngai akĩra Ibrahimu gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩa tene na tene gĩa tene ti nginya
ti nginya atirire nginya Jesu agoka tene na tene ni tene everlasting covenant na tene an everlasting covenant one covenant ta yariri toria Jesu abirwo mutharabaini agitiwika the ultimate sacrifice te gotire sacrifice yengi bigger than Jesus Christ amen neguo gotire sacrifice yengi bigger than Jesus Christ nake Ngai ri akira Jehova Ngai akira Ibrahimu ino niyo giki nikyo kirikaniro gitu na inyue nawe Ibrahimu na niwe ithe wa ruriri we na mbeu yaku ya thutha we na mbeu yaku ya thutha tene na tene muruage na nigucokeria atiriri to ni rorio kiuria kenjoke kiuria Timotheo thira 3:16 atiriri kaburi ria mauma Misiri ri merirwo thiwi mugutura murutaga ki kaburi kau niko gakuonania thakame yako no yamurutire tene na tene koguo ni maundu maingi meragwo tene na tene tona kaburi ri atia kurutwo ri Jesu no watugire kaburi na kweritwo tene na tene koguo tambothome Timotheo brother tiga gututhiora atira handu heritwo kaburi kau karirutagwo tene na tene gagutura kau tene gatura kau tene na tene no gatieritwo Passover yari ya tene na tene Passover yari tene na tene ate takitwambe tukirikia hatu ambe gatieritwo kaburi tabutuka mandiko hau Passover takitwage thome hau tugituingica na mandiko tathoma hau ni maundu maingi merirwo tene na tene na matihingiro sasa nikuruta twambe tuthome hau no gatupuzite ate Timotheo wa mbere athome hau igu Timotheo wa mbere ithatu wa mbere ithatu 16 taroka ni ndigako ucio ni wa keri kana wa mbere nyuma wa keri ndeke ndi wa mbere ithatu 16 taroka ni radio guo kana ni ya keri ni riko radio irauga atia 16 irauga atiriri na riri atire nganja ati uhoro wa tio no man second 3:16 Timotheo wa keri ithatu 16 uhoro wothe 16 ego unati uhoro o wothe wandikitwo mandiko-ini ni wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki na wina kiguni uhoro-ini wa kurutana na wa kumenyithia andu uru wao na wa kumakania ona wa kumamenyeria miturire iria iringaine na uthithia no urauga uguo rekendikie abotige no uraheana abotige muthuri undikie no uraheana abocokia kiuria kiu ndukire kenge kiarie o kuga tu no uraheana oro ucio akenjarie tondu ndauga fasi niguo rugatiriri thikiriria no waheana rekenjarie mwari ucio ri ate riu ni ndathomithia niwe ati ni muthuri uyu ndugitwire no waugire ngwaria riu he hothe riu ri mundu gwitwo Mr. Njoroge na Kendi no waugire yani kuga no maandiko maya ri no wekirire ngoro ya mwandiki ni mwathani waugire okoro ni gukwenda gucokeria ti mwathani atiriri kengwire Njoroge macio ni marua ma Paulo kengwire kindu kimwe muthuri ongwirire atiriri ndithikiriria ugoka na riri uke na kirikaniro kiria urenda tuvuote kengwire kia Isaia no vuote atiriri kia Isaia ngori keruye tondu giki ni warega ri tuthi kwa Isaia tugathome riu ngoni atiriri wenda tuthome Isaia reke ngwire atiriri ithu regire iguru riri na thi njeru Isaia akiuga uguo no witikire akiuga atia akiuga ni gukombo thi njeru na iguru riru ni njui nguri ati no witikire ndakwira atiriri ni njui ndinakuria uwi ndakuria kiuria ithu rajunia na ngacokia ona ni ndiretikira kwina iguru rieru na thi njeru no ndirametikira uguo we ureciria ndimitikire ati njuge ati ni thi keherio ino ndireheria ona ni nguhetwo rundanjarie Njoroge nguhetwo rundanjarie reke ngwire Njoroge twarie he undu umwe ngukwenda Njoroge kenguhe undu umwe Njoroge na no maundu maria mweka no makakunju meherio thini kengwire kindu kimwe weri na uthikiririe he kirikaniro kiria witikitie uthii okorwo ni kia Israeli to niguo kugathonjwo mburi icio igathĩnjwo na mũgathondekwo hekaru njerũ uthondekithie ugoka nakio uke na kirikaniro tuome nawe no gitigakorwo kiherete riri mohoro ma Isaia nohoro wa Jesu nona tondu riu ri no Paulo rau athikiriria yari mangituigua mauga ati angamutumo fulani turamwenda urenda u na we uraciarirwo muthenya ungi kirikano akora kiothondeketwo urabundithio ni mundu ucio mumena Kristo ati mutumo ni mwega no gacariria fasi citangi mumena Kristo ni ucio urauga ndungata cia Ngai akorwo ta ndungata ya Ngai akauga atiri ino ri ucio ni mumena Kristo ni mumena Kristo no
mumena Kristo ri ni muregi watho watho no guo cio twareherwo maandiko mayo kauga atiri anga mane mang'ania weri we ucagure kirikaniro giaku ni no ngitinda hau ukihunjia ni gwira kwira caria kirikaniro weri cigira guku ikaumira guku ni uri ndamumenyire ni wotari ndamumenyire ni uri mumenya nie ndingimenya Paul ndie ndungata Ngai ngoro toguo o nawe we ni we yari ndungata thikiriria weri tondu na niwe muira wake ati ni agwithirio ona ugaga aria mari nao ri mationire riu ri niketha hota ukinyaniria mabataro maku ri no muhaka uge ndungata eno ni njega eno ni njuru no korwo wahota kuhunjia kirikaniro urugame na mithingi atiriri thikire ngurikiria kindu kia mbere ni ndihunjagia kanitha ndire kanitha na ndire gikundi wora hunjia ndeto cia urua Paul we ura ndona umuthiri tondu kinene uria ndona muthuri uyu ri arahunjia ndeto cia Paul tago muru we Paul augire atiriri we uria ndacoka kumenya no reke ngwire na ndigo mwiroreri na kiti ti Paul wari na thina Paul ni kuhuthika ahuthikire no riu nduga arutirwo ni Ngai ngaracu akirutwo ni Ngai ngaracu akirwo athia katungate aturana ngaracu hindu aguthithanirio ri no nginya aguthithani ehe ona ne kuhonoka waciarirwe muhonoku atiriri waciarirwe muhonoku wokire kahora Ngai akihe kahora waheirwo kahora urwe na ndungata cia Ngai ndiaguthithirio keguri kiuria kimwe na ujokerie ni ndiakuria kiuria gwenda acha ciuria ndiakuria atiriri tondu weri tiga wajirie kuga maya ni mamaheni na maya ni mamari nduri na muthingi winaguo wa undu uria witikitie reke nduri tondu riri muthingi wakwa muthingi wakwa ungiona mundu ararwa ni maathani ma Ngai na wira wa Jesu muthingi wakwa mwiroreri ni maathani ma Ngai na wira wa Jesu hatire tondu riri watho na wira gukwendera guthomera commandment and the prophecy na riri lorakirega mandungata cia Ngai we urutite kumacio ni marwa itendaga hinga kirikaniro giki marwa ndiendaga tondu horo ni twanina umuthi marwa ndiendaga ni ndithomaga marwa thomaga uhoro uria Ngai we mwenyewe aririe na wa murio no uhoro wa marwa ma Paulo kuriaga Timotheo kirikaniro ri ni Timotheo ndenda tuge na parting shot yes na ndereti ino tutinanina mwiroreri na muthikiriria wa Theological official ongro ni kwenda turehe andu aya eri ringi mwandike hau comment section ini na kiuria kiria giothe mundu ongikorwo ena kio kigie na mutikarumane please na ithu tinarumana ona ithu tutinarumana no wega marumane ndungata Ngai ona twana tutingona nderia ciara aca korwo kwahoteka uguo turerwo ri sawa uri kwenda guturumania turume kiuria giothe kiria mundu tukarihwo ngereno na kiuria uri kwenda guturumania turume no ngubuta na waturuma haya uri mundu wothe ungikorwo na kiuria either kuri Michael kana kuri Njoroge uria i hau comment section ini nigetha tuthie na mbere na tutikwaria ringi nginya morie ciuria gutire mundu tanaigua murugamo wa mundu gwitwo Michael na gutire mundu tanaigua murugamo wa mundu gwitwo Njoroge ati ndithomaga marwa ni hande neutral na tugiuka hindi iyo ingi tugucoka mwatwira tucoke na andu aya eri mutekurumana sobari very sobari tugoka haha tuthie na mbere no ni kuri ciuria tukwenda kuria nie ni ngwenda uhoro wa mundu gwitwo Mr Michael ukanjukira na uhoro very comprehensive wa irua ria ngoro nwanyita na Jesu niwe muraika Mikaeli nawe ukanjukira no uhoro very comprehensive ya te gutire matuine turathie na maandiko kabisa nwanyita ugira ya ndo uhoro na mutikongerere kiugo tugeka video igiri hindi yo nigetha tuike ati biu mutikongerere kindu kingi ona mundu ndakongerere maandiko Michael ndukongerere ugira tu andu aya uhoro no mahe namba ciaku cia thimu Njoroge ndukongerere undu ungi ugira andu aya uhoro no mahe namba ciaku cia thimu ndikuongerera Michael twende kazi muthikiririe na mwiroreri wa mbere ni ndacokia ngatho ni undu wa matuhe matu manyu na maitho manyu na ni undu uria Ngai atuma giikaro giki kirute wira na riu ni ndacokia ngatho na oguo ndakirwo gwathika ni Ngai nderwo uhoro konie muraika ngoka kwaria uria Jesu na njoke njarie uhoro konie
irua rĩa ngoro na macio mangĩ Ngai nĩ akĩrĩa macio mothe nĩ ngeka na ndacokia ngatho na namba yakwa ya thimũ nĩ 07 10 36 62 79. God bless you. Thank you. Thank you muno mwiroreri na muthikiriria wa Kĩnjijo Official kuria guothe uri wĩ gũkũ kwĩna wĩ kũraya njĩtagwo Njoroge niĩ na ndiumĩte harĩa rangi no ũrĩa nĩ watho na ũira wa Jesu. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0741 565 881 0741 565 881. Amen. Mwiroreri wa Kĩnjijo Official ngatho cia mwanya nĩ gũtũthikĩrĩria ona kwa hiũha mũgatũthikĩrĩria na ndĩmũcokerie ngatho mũndũ gwĩtwo Michael na Njoroge tondũ nĩ mwachambua kana mwaria in a very sober way mutinaruma na mutinaikanĩria ciugo tondũ tũracaria o wĩigĩrĩrĩku tũrĩ ithuothe o tũrĩ ithuothe gũtirĩ ũtaracaria wĩigĩrĩrĩku wa ũrĩa tũngĩcoka magomano-inĩ ma njĩra tondũ nĩ tũrĩte ũira wa ma tũrĩ o ithuothe nĩ tũrĩte tũracaria ũrĩa tũngĩcoka magomano-inĩ ma njĩra koguo o ithuothe tũracaria wagĩrĩru na tũracaria wega. Thengiũ mwĩroreri wa Kĩnjijo Official, thengiũ nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Twandĩkĩre message no tũhũrĩre thimũ tũrie ciũria iria ũngĩenda on behalf of everybody else. Woria kĩũria kĩu ũkĩũragĩria andũ angĩ towe wiki wĩũragĩria kĩũria kĩu. Nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ video-inĩ ĩyo ĩngĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩgĩe hamwe nawe. Shalom. Shalom. Amen. Bye.